andu Ngai mwanake uyu arangorire owe mwene na araruta wira aranjira we ari munene wa CU kule university koguo ni mundu wari no rikiru wohoro wa Ngai ari oku magicemania na mundu wa university mwaka wa kana mundu ucio makianjia kumenyana oria andu makimenyanaga na makimenyana biu mamenyana biu makigia ndugu nene maguceranagira na guikaranagia no mwanake u daramenya ni kuho arauho na arauho na njira ya wala na magegania ni ati aingira njohi-ini yo niho riu ategeirwo mutego mwega na akeingira mutego ria ategeirwo ni anyua njohi muthenya umwe akorire giko kiria ekitwo ni giko ki magigi tondu ni ngero agerirwo ngero ya maundu maya mwitaga sodomy na mwanake uyu agerwo ngero iyo kiundu kiu handu wa gukimena akeigua agikiyukia ni jitagwo Apostle Manoa na ni joka kuhunjia guku koguo Ngai ni andumaga guku to Ngai atumaga andu ake nigetha kiugo giake gitamburuke kuria kwina thina kwagire na kuria kuohorwo na kuria guothe kuohe matamu mohorwo no kombo-ini ukorwo mundu wothe wi kombo-ini ohorwo kombo to ucio niguo wira wa Ngai riu ni no njugire tondu Ngai no hotaga maundu mothe uhoti wothe Ngai no utoranagia koguo uhoro-ini ucio ndukirite hinya wa Ngai uhoro ucio waku ugithimwo na ratiri ya Ngai ni muhuthu kuri tuhu Ngai ni kunina na to Ngai ni aratumire uhote gukorwo ugikurana Roho ucio Ngai aragutumire na muraika ni tukuhoya hinya wa Ngai utuike wa gukuruta urito-ini ucio wi thoni no urito-ini ucio wa maroho maria mundu akoragio atari no hoti wa kumeherera Yes, praise God. Bwana asifiwe. Mulio kuwega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ni ngwenda umenye uria manicite. Na tondu ndina ndungata ya Ngai muthenya wa umuthi. Ni ngwenda umenye Ngai agocagwo ni. Ni njui ni agututariria. Ndina Apostle Manoa siku ya leo na he mutumia aranjirire. Ngamikaga sure ni ndarehe Apostle Manoa o wiki. Ruo no umuthi ndimuthingatire muno ndamwira we Apostle tondu njira umaga Nyeri na ati ringi ni ukoragwo wi busy muno ku tondu endaga ati gukaga ha o mweri rita rimwe na hena ndungata igiri cia Ngai cinjirite ndimurehage o wiki no nginya make sure no woka guku muthenya wa umuthi na ngagikena muno ni undu woguo ni gucerwo ni ndungata ino ya Ngai. Apostle we karibu sana. Asante. Na tanage tugeithia njuge atiriri ndina broti ndiramwenderia kuria Katutu ndirameta Katutu Town Center. Ici ci town-ini ya Katutu. Na murata wakwa ngwire ungirora town ya Katutu uria hana tha ici ri no uria rathi andandukite ri no wone ku ni kundu kwina potential muno na tondu ni ndanona town ingi taruruiru hindi ndaroraga kiria Google-ini ukona miaka ta 20 mithuru uria town yo yahanaga ni kundu utangiendire ona hanini kundu kwari kuru muno hindi ndarorire kama apuga katika gafisha ga keno kundu kwari kuru view ni kuru kwari kuru ginya gukira ku turendia riu ngakwira atirire murata wakwa guku Nairobi hindi broti ciendagio ginya 50 ginya 30 ginya 20 na andu makihuthio ro ugu ici nacio riu ri ndirakurehera tu broti twa raithi twi hakuhi na town ya Katutu oi miaka 10 guka riu ukeraga ciana ciaku atema kana tucukuru twaku ko tangihinyaniria woe kamwe ukameraga atiriri ndaremirwo ni kugura guku Nairobi no ruku ri town iyo ri hindu ni ndahotire kugura
broti ndira kwenderia ngirigana ria 50 broti ci town thiini 150,000 Kenya shillings na ni uheagwo mweke wa kuriha oroka hora na kuriha oroka hora ni ciringi ngirigana ria 70 ukaigira deposit ya 50,000 balance ukariha na mieri 6 na maundu mothe magakorwo me sawa na ciina title ready title deed thitima mai kila kitu iko hapo horana beno broti citana thira 0715 999909 kana uhurire na 0724 333 313 ofisi ciethika Mco Plaza building third floor room 302 wakenda guka office ni kuhorana beo riu apostolmano wa karibu sana asante sana na apostolmano wa niire na ni ndaigua ngoro yakwa ina kieha muno ni na gitumi kiria kiratuma corona kiehari na ndigatiga kugo na ni njugaga ari ni undu tuge riu wewe ndungata ya Ngai niguo naya ni akurumiriri tukumetha atia ni ng'ondu ici ri ni cirathie cikaumirira githĩnjĩro-inĩ heru borugaga ndukamarumirire ta ndegwe riu magirira muthĩnji ni uhoro wa ma na ugakora andu ingere maratwirorera ri ni andu matakurite wega kiroho tiagima kiroho ni uhoro wa ma ni mwana utangihe githeri no mutanukiire uhoro nacio gutanukirwo uhoro ri ni marathie makaumirira handu horu githimaine kiuru akasemania na mundu hihi guku kwa SYMO niguo kana kuria kungi ni uhoro wa ma tondu he muhunjia hihi wokire guku kana githi kuria kungi ekirite rwa ng'ondu na ni hiti ni uhoro wa ma na giuka ha he SYMO agitua mundu mwega muno akanyita kagondu akagatambura ngata kwenda kuigua tha na nuona kari riu ringi roho wako nginya wa gukurana gatire naguo nduri urakura wega riu aigua mundu wothe uga Jesu ni mwathani akamenya haha niho niguo undu ucio ni ukoretwo ugithinia muno na ni ndirarigwo uria tugwika na tukurorana ku na ugakorwo ugithukiria nginya ndungata iria ciama ni uhoro wa ma riu ndui uria ungicomment uhoro-ini ucio na no nyende tutanathie muno tondu he mundu hihi ungikuona gukugia ati aya twahunjia aria marehagwo guku mitambo-ini aya kwanza taru rita ri ni yakorino ituhuritwo muno riu ni kuri mundu ungiuga ati kwanza twitagwo ngurino ici to ngurino iria cituraga tuhenagia guku cikihakanaga maguta ethi ndukionete maundu macio mothe nyonete no nyende o hanini tutanaingira maundu-ini mo muthi ugie na comment kanini niguo nginya mukwiroreri akimenyaga atiriri uyu ena ngurani na aria angi okay ni wega muthikiriria niguo Ngai akurathime amen na Ngai agwike undu mwega niguo ni tondu Ngai ni aroraga andu ake niguo na Ngai ndatiganagiria andu ake koguo wa mbere ni ngenete ni gucoka giikaro giki asante otoguo SYMO oiga niguo dikoretwo ngiuka hindi ciothe ni ngoragwo ndina time kuria niguo to mundu akiri maundu make no riu ni undu wa uhoro ucio wa utungata wa uhoro wa Ngai andu aingi magakienda njuke heanage kiugo kaingi koguo Ngai angihotithia atuike mundeithia undu ucio Ngai no aukinyanirie na wagirire undu ucio ngi kuria nyumire ni kwega kuri thayo na Ngai ni mwihokeku na ni mwagiriru koguo guka guku njukite ni undu wa kiugo kia Ngai to nikio Ngai anyamurire no horo wa Ngai uko wi mwarie tondu horo wa Ngai ungithoma thiini wa Jeremia ni yugaga ati ni kuri ariithi mohagiria ng'ondu ta meitu njira-ini ariithi mohagiria ng'ondu uria wonaga muitu ukuoheirie handu nigetha ugutunye uguo ni kuri ariithi tacio mohagiria ng'ondu nigetha macitunye na magucitunya to nacio ng'ondu itire na ugi wa Ngai no ni atiriri Ngai ni eheragia na ni ekiraga muhuri wa maundu mau uhoro ucio wa andu a muhiriga ucio Ngai akameheria tondu Ngai ni mutheru koguo mundu angithie ihinda inene eno hinga ekiugo-ini kia Ngai to ni egukorerwo na ni mangu
ona gwake mucie ona ni gukorerwo ni mangu muturire-ini koguo mundu witigirite Ngai na akamwihoka wega ni amenyaga ni kuri irihi na irihi ria Ngai ni inene koguo ungitua uhoro wa Ngai ni ukwiriha naguo uhoro ucio ni kuga ona kwa Ngai ndukiri na irihi tono wakirihire tondu uyu arenda kwiriha nigetha agie miaramano na ihenya ahane anabii aria mehikire makia gukinyanira utungata-ini wa Ngai koguo thiini wa roho ucio uri kuona no ukuingiha tondu ni urathi urahinga no urathi ndukihingagio ni miti kana nyamo uhingagio ni andu uhingagio ni andu koguo uhoro-ini ucio wa Ngai ni wega ona we uguthikiriria ngoro yaku ukoragwo ukihoya na niguo thamiri ciaku ikagia muoyo ciagia muoyo kuna ni ukuhota gukurana na wakurana ni ukuhota guthie rugendo utekuhingwo tondu uhoro wa Ngai ni utheri ni umenyo ni ugi na ni utorania na nikio kiugo kiu kia Ngai tukihokaga tondu kiugo kia Ngai nikio mutirima witu na nikio hinya witu no torania kuna koguo muthenya mugawo muthi ningenete ni gugicoka giikaro giki nigetha twarie uhoro wa ngoga ya mwene hinya to Ngai kiugo giake gitingithira ona kingihakwo giko to Ngai ni mwarie na ni mukinyaniru uguo mundu ni we ongithira mundu ni wothiraga no ti kiugo gitingithira tondu kiugo ni Ngai na Ngai ni tene na tene amen thank you muno apostle Manoa ni wega muno ni guka guko muthenya wa umuthi ndakura he mutumio murahurire cio diaspora aranjira ngurehage kaingi ahurire muthuri ungi aranjira ni arakena muno aranjira ni ndirona tari ndungata njerekereru Ngai amarathime niguo Ngai amarathime muno niguo tondu uhoro wa Ngai ni uri thigari ciaguo amen na no nginya ikorwo kuo irugamite nama na kihoto amen ni nyendaga atiriri twaragia muno horo wigi iroto ri tutanamba guthii na mbere ri ma comments iria ci haha nigetha tukarora kana hihi he mundu uritie kiuria he mundu uritie horo wigi kiroto tondu ndigwiciria ni andu ingi mena utauku wa gutaura iroto na korwo mekwo ingi ukoraga no ringi uria naigua niguo kuri andu maragia ona kuri andu maheanaga urathino uria manaigua niguo ni uhoro wa ma tondu tiguo twikaga guku ri nigwenda guthoma comments cigana ona niguo nigetha tucoke tuthii na mbere thank you na no ya gutamburaga andu aya anu Wanjiku arauga you are a blessing and I am grateful to God Almighty for bringing you here thank you Jesus amen anu Wanjiku thank you Susan Kamata Shenice Simon wega ni guturehera ndungata I have dreamt driving a car for many years what does it mean uciarotete miaka mingi agitwarithia ngari niguo na ukiota arafu husahau he mundu ungirorio ungirota ucoke uriganirwo ndana rota ngariganirwo noguo ngaria kuririkana gikaga gathie biu niguo mairiria niguo he mundu urauga atiri Ngai tuhe ndungata ta ici ithatu cihoyagire bururi witu ndungata yaragia matheri uguthie kuraya aba amen so appreciate thank you ketorole kiria kingi he mundu ugite my favorite apostle this man of God he is a father to me he always pray for me hata kwa simu nikinyamaza naona his text ya maombi God bless him amen thank you ni kuri mundu roria kana ni ukoragwo na WhatsApp na beyo ya apostle ni WhatsApp yo tuheanaga hau niri haya he mundu roria tiriri kuona murata aciarite kana ga kahi kahana tawe na we mutumia take no anyita akona murata wake aciarite kana ga kahi na we ni mutumia arori ugu ni kuga atia we ni mutumia arona aciarite kana ga kahi we ni mutumia taru ha hena mutumia na ha hena mutumia mutumia uyu akona mutumia uyu aciarite kana ga kahi mutumia take
Okay. Kiu ni juu ni gucokio na gucokia. Simon ulizia pastor, mtu akiota akiwa shule akitafuta kitabu ilipotea huwa inamaanisha nini? Okay. Thank you. Okay, nikapenda kigi. Na nikiota na mayai mingi, alafu mtu akuje aivunje yote wakati nimwambia mbona afanye hivyo na mimi sijakula mayai. Akaniambia nichukue moja, yeye alikuwa imebaki lakini si kuchukua. Ni mudo onire mudo akimuragira matumbe. Okay. He mudoruga niguo yaturendia rito mutigithie. Ni twagutigithia we ndugacoe kwirorera eno. Niguo. Thi wirorere hari utarenderio guoya. Okay, thank you. Na gwiciria icio nicio ciuririe ciuma ha muthenya wa umuthi. Okay. Gwiciria no tuthi na mbere kuma hau. Kwagiriire. Niguo. Ni wega. Ni undu wa ciuria icio ciorio. Niguo. Tondu undu wothe wa Ngai ni uri thogora munene. Amen. Na ni uri njira yaguo ya gitwari niguo kuringana na uhoti wa Ngai uria akoragwo ahete mundu. Niguo. Tondu Ngai ni mwihokeku na ni mwagiriru. Niguo. Muthenya wa umuthi ngithie gucokia ciuria icio cio horo wa kurota. Niguo. Onoko ndi gucokia ciothe. Andu acio no njuge mari hurira thimo. Niguo. Hena namba. Nigetha ona utauku ucio mundu ucio akiunyite niguo na warie mwega uria Ngai amuhete. Niguo. Koguo muthenya wa umuthi andu a Ngai ni huriirwo thimu nyinge muno. Niguo. Kuma ngambo na kuria kungi guothe. Na tugakihoya Ngai. Niguo. Tondu itharaita ria muico ria maundu mothe. Niguo. Rikori kuhoya Ngai. Amen. Ni tuhoete Ngai muno. Niguo. To kuri ciana citu ikionete mathina muno. Ikanyaririka na kinyaririko gikiru. Kia muturire wa ihinda riri. Niguo. Tondu muturire wa ihinda riri wina mitego. Niguo. Miritu muno. Amen. Na mitego ya kunyarira. Niguo. Twakihoya na twakihoya nginya na andu atongoria nene. Ni undu wa Ngai. Amen. To kiugo kia Ngai ti gutonga kana guthina. Niguo. Kiugo kia Ngai ni Ngai tene na tene. Amen. Ungikarota nyambiririe hau wone niguo gwaku mucii kuhinguritwo gate utuko. Okay. Kana mirango na ni utuko. Okay. Ni kuga wega uguo wona kuhinguritwo na wone kuri indo iraingera. Ringi ni wona ni kuraingira nyau. Kuraingira ngui. Kuraingira nyamu ukona no kuingirira ingira. Niguo. Na wageria gukira uthi uhinge ukona ndurahota. Ni kuga gwaku ni kuhingurirwo maroho. Okay. Ma mihiriga yothe. Koguo gwaku no wone kwina roho nginya wa kuhitania na mutimia. Niguo. No wone kwina roho wa kuhitania na ciana. No wone kwina roho wa gukorio ngui. Kwina roho wa ciana wone ni cianjia kurega cukuru. Niguo. Ni cianjia kungathia. Tondu ni kuhingurirwo uhingurirwo. Niguo. No ngihingurirwo ni kuga gutire kindu gitangiingira. Niguo. Koguo roho wothe muru no uke no mukore thiini wa giikaro. Okay. Wone giikaro kirari kirungaru ni kianjia kwagaga ta mai mari irutu-ini. Okay. Koguo ungikona gwaku gwe kuhingure mirango. Niguo. Na wone mirango yo hinguritwo nginya gate na ni utuko. Niguo. Ni kuga ni Ngai urakuonia wagiriire kuhoya. Niguo. Nigetha maundu mau marenda kuingira thiini wa giikaro giaku. Niguo. Oire Ngai na to Ngai ni aiguaga na ni mwathiki. Niguo. Akuhonokie. Okay. To nikio arakuonia nigetha ndugakorwo ri nduma-ini. Koguo ungiona maundu ta mau gwaku mucii ukorwo ukioya ikinya ria narua ria kuhoya Ngai nigetha wagiriru ucio woneke. Ngai egukuonagia. Niguo. Ungikarota wone ukiumbuka urombuka iguru kuria riera-ini no wone urombuka biu ni kuga wega Ngai ni arakuhonokia he maundu maritu niguo magukorete kana mangi gukora. Okay. Tariu no ukorwo ni ndwari nene
ikorwo ikienda gukunyita no Ngai agakuhonokia hari cio niguo ukomboka ugacieherera niguo no ukorwo ni magerio magerio maritu muno niguo urageria kwigarura no ukona ni marituhire niguo no Ngai agakumbura agakwehereria magerio maria to ni arona ni megukutoria niguo koguo hindi ciothe ngikona ukiumbuka ni kuga Ngai ni arakuruta ugwati-ini uruini minyamaro-ini na maundu maria makoraga mundu maritu nimo Ngai arakuhonokia harimo agakumbura ugathie kuria iguru na wathi kuria iguru nukuona ringi kwina thitima na miti no icio ciothe itirakuhutia koguo ni kuga wega Ngai ni akumenyereire na Ngai hamwe nawe rugendo-ini ruu ni ugukorwo ugitoria andu a Ngai ungikona urotete ukona mugunda-ini gwaku ukona ni urona tuturu kana nduru kana nyamu ta njege niguo umenye thiini wa uhoro-ini waku ona wa Ngai niguo wa muturire wa giikaro niguo umenye kwina memenyi niguo ni kuga wega nyamu ici ciukaga kuria irio thiini wa mugunda na ciuka kuria irio thiini wa mugunda ni kuga wega ikuria kirio uhandite koguo na gaturu umenye ni kahuragia niguo kirio uhandite gakaria ni kuga wega no thie mugunda ucio wone no uhandire ringi na ucokererie irio ni kuga wega u ati ni kuri na memenyi iraria indo ciaku tariu ungikorwo uri wira no wone kwina memenyi guke ndwari ikorwo ikiria indo ciaku no ukore wi muthuri kurathio kirabu mukanywa njohi bia ciaku igathirira ku ici ni memenyi na no ukorwo nginya na kuhara gucemania na mundu ringi akwire ni gukuhoera mundu uyu akuhure kibunga macorigwo ukore nginya mbia iria uma nacio na kindu uma nakio giothe ni giathie koguo ni kuga wega ungiona indo icio mugunda kwina memenyi ni kuona wira waku no urio ni memenyi iria wonage wira waku nduratherema urathie ukahora koguo ungikarota uhoro ucio umenye ni kuri na kindu gigwitwo memenyi thiini wa muturire-ini waku ungikarota wone utuko ngani andu amwe na amwe marotaga uguo ukore we urokira utuko na hari andu ngoretwo hoeire aingi muno acio agukiraga utuko mundu agekira nguo akoya bagi agekira nguo ciake mundu ucio nagathie thabari na ni utuko thaa 8 koguo mundu ucio arithie gukirira bara kana kinya stage kana hihi hari ari gicemania nondu ugutuma atuike ni arahuka koguo ni hoete na andu aingi muno makoretwo mena githina kiu tondu gukora mundu arokira agathie mugunda gwake utuko akoya icembe akoya indo iria ciagiriire agathie mugunda akambiria kuruta wira utuko koguo ari kurio mugunda ni rio ari ukirira na kurio angi ugukora mundu aroima gwake agathie ruyo utuko na mutungi koguo iroto icio niko ire iroto ire na thina na ire no rito tono igukorie nginya ugwati na thina na andu acio ni hoete na ingi muno amuhirigo ucio wa gukoragwo mundu ni arokira ageka kiundu utuko na ni kiundu hihi kia mukua ona ke ndoyo uria gwathie kuri mukiraga nginya buroti ugakora mundu ucio ambiriirie guthambia nguo na ni utuko ungi ugakora ni ukirire no mayarata haku buroti ungi ni kuhura nguo maundu mau ni maroho makoraga mundu mari hinya muingi muno na makoro me makunyarira mundu uyu koguo roho uyu wendaga kuhoerwo nigetha mundu uyu akoma agakoma toro akaigania na gukira rucini na thayo na gukira ihinda riria riagiriru koguo horo ucio ni hoete muno na andu aingi makoretwo mena ihinda iritu muno rio horo
wa gukorwo mena iroto iramanyarira ona o makaga thayu koguo uhoro-ini wa umuthi ni hauma iroto icio na ni njega na ni uhoro mwega tondu ni andu aingi magikoretwo makinjuria uhoro wa iroto ona tocio makiandikite comments hau uhoro wa iroto ni andu aingi muno marotaga no uhoro wa matumbi na matumbi gikoragwo gikirathimo matumbi tondu matumbi maumaga tucui na gacui ni gutherema koguo matumbi ungikona ni kirathimo no kaingi andu aria ingi marotaga na matumbi monaga makigirio kumoya koguo ni kuga ni kirathimo giaku uragirio kuoya uragirio aria angi nao ringi mundu akamanyita akona ni makua ni roho wa gutuma kirathimo giaku kiage gukinya aria angi ni gukora mundu matumbi mau akona matumbi mau mothe ni maira o rimwe koira makaira makahera rangi ĩrĩa yamo ni kuga wega ni kirathimo giaku kirekirwo nduma koguo mundu rotaga na matumbi ni agiriire kwimenya amenye angihoya Ngai uhoro ucio wa kirathimo kiu giake araigirwo mitego gitikamukinyire agitikira kuhoya Ngai na muhoe biu atekunoga na atekwinona mundu ucio kirathimo kiria giake ni egwatagira no egwatire ni ekwigwatira niguo etikira ona agiginyana ni ekwigwatira kirathimo kiu tondu aronio nigetha akihoere kimukinyire andu a Ngai uhoro ucio naguo andu aingi marotaga no uhoro wa ngari ungiona kirota na ngari muno na nduri muhunjia to muhunjia ngirota na ngari kana bathi ni kuge yo ni kanitha ngari kana bathi iyo ni kanitha muhunjia araheo ndumiriri ya kanitha ya kuga atia araheo ndumiriri o iria angikorwo akireherwo ni Ngai to kanitha-ini hi kuri andu mangikorwo magwite mahoya-ini kuri andu mangikorwo mena mathina koguo mundu uria muhunjia ringi no ne ngari ringi ni huhukire kuguru koguo ni ndumiri araheo ya kanitha niguo no gikondu muhunjia wone ni uraheo ndumiriri ikonie ngari niguo ni kuga wega ni uguthie thabari na thabari yo guthie ni wageire gukorwo ri na Ngai ungikarota na ngari ukorwo nduri muhunjia ni kuga ni uguthie thabari na thabari no ni wageire kumihoera yagirire thabari yo ya kawaida ya travel kana ni thabari no ugukorwo githie ti ya kawaida ni thabari ya muturire na muturire-ini ni uri mihinga na ni mihinga ni mingi koguo ukiona ugithie na ngari ni umenye thabari ri urathie niguo ni gukorwo na mihinga no ritu muingi no ngihoya Ngai destination iri ukwendaga gukinya niguo ni gukinya koguo ngirota na ngari ugitwara ni umenye Ngai ni arakwira mbere ni ugukora moritu nginya irema niguo to ngari ni ikihaimbaga irema ni ihuraga bumps ni ikoraga marima koguo maundu mau ni makoragwo ho no ngihota kuhoya Ngai maundu mau mothe ni ukuhitukira no thi ukinye thiini wa undu uria ukuhoyagira Ngai to no ukihoye Ngai ringi wi biacara-ini ukore mihinga no wakiririria ugakora undu uria wendaga kana undu uria wahoete Ngai ni wagirira na ni wakinyanira koguo no urote ni undu wa ciana ciaku ukorwo gitagati-ini kiu ni ukorwo wi no ritu wa fithi ni ukorwo wi no ritu wa kumariria koguo maundu mau ni Ngai akoragwo agikwariria hindi iria ugukorwo ukirota na ngari koguo maundu mau mothe mohoro wa iroto ni mokaga na ikiro icio Ngai akienda kuruta mundu na Ngai akienda uhote gukuukirwo ni uria arakwariria koguo uhoro wa iroto ni mwarie na ukoragwo wi mwega muno mundu angitua kuhura thimu mwaranirie to ni uhotaga kumutariria na kumunyita wega uria arenda kuga kana kiroto kiu
kiambiriria na kirikiro kiakio to no ukirote na ngari thabari moigire ithatu hakorwo he no tauku kando wo horo cio ndatariria koguo uhoro-ini wa iroto ukoragwo githii uguo na ni uhoro mwega hari mundu ukirotaga no ni gukiri koragwo iroto ingi cia mundu ringi akirite muno akahuna koguo mundu cio ringi arite muno agakihuna ni gukigia iroto ingi irakiuma maundu matarauma wega no kuri iroto cia andu aria mahoyaga ni igikinyanagira na Ngai agakinyaniria maundu kuringana na uhoro ucio koguo muthenya umuthi uhoro wa iroto ugukorwo ugikinya hau ono korwo ikiri njarie kuri uguo thank you ni wega muno andu a Ngai muthenya wa umuthi ni hari uhoro wa magegania tondu Ngai no wa magegania hindi ciothe na mundu wothe witikagia Ngai na kinyi na kaga kwera tondu ono Jesu okire akihunjia guku thi ahunjia akihonia andu makiriukio na akimeka ciiko njega no andu acio ahonirie no macokire kumwamba o acio ahonirie nio mamwambire makiona ndagiriire ni undu wa ciiko icio njega eka koguo no horo-ini no kugiaga mbara to kiugo kia Ngai giko kiruhio runore mbari cieri koguo kiugo-ini kia Ngai uri thiini wakio wagiriire kuruma wega no rume tondu mbara ikoragwo iri nene na nikio wonaga ona Musa hindi iri akuire no kwagiire mbara ya mucukani na muraika wa Ngai ni tondu uhoro o wothe wa mundu wa Ngai ni ugucanagio ni undu wa riri uria Ngai ekirite na nikio kiimba kia Musa kiagucanirio ni undu wa hotani uria akoretwo thiini wa kiugo kia Ngai Ngai ni atwikire wa kuhotanira Musa ona agithika kiimba kiu giake tondu ari ndungata ya Ngai koguo kiugo-ini kia Ngai ni kiri hinya wakio na ni kiri njira yakio ya gitwari nikio muthenya wa umuthi andu aria mathikiriirie kana makoretwo makirora TV ino ya SYMO aingi ni mokite kuria Nyeri na angi magagiuka guku Githurai 45 tondu tariu guku Githurai 45 he muthuri marokite na mutimia wake na marokite ni undu wo ti kwaga mbia ona ti guthinika muno no kira kiratumite moke ni tondu muthuri wa mutimia uyu he undu wa mukorire ari o mugima uguo utuko okira kahinda kanini handu athi haria hagiriire kioro arathie gwake riko agathuguma riko-ini handu hathie kioro handu aguthie kioro arathie riko agathuguma kou na muthuri uyu undu ucio nigetha umukore no kuhingicwo ni mucukani tondu wa kuria na kuhuna na ringi kuona ni atigia kindu kinini riu na kuunja agakiona ngatha ngatha ino nawe ikamunyita mugwate anyitwo mugwate muthuri uyu agakiremwo ni kwiaura na gukiruta o tore Samsoni akiremirwo akahotwo no nake mutimia wake to ni mwendi Ngai mutimia uyu agakorwo ni arahoya muno ni undu wa mucie wake to ni arona ni guthira urathira tondu ni ararora kona uteithio uri wa ciana ciao ni guthie urathie na muthuri uyu thutha wa guthie muno gugakorwo nginya ciana ici ciake maundu aramekagira tene ni manjia gukundera na magakundera biu koguo mutimia uyu ni undu wa kwenda Ngai na kuhoya to ni kuri atimia hoi na ni metikiraga guikaria giikaro na mahoya to mucukani ni ahiukaga ta mutego thiini wa cikaro mutimia thutha wa kuhoya muno Ngai ni munene muthuri uyu akagio ni roho wa kweherera mundu wa njoria no ndu cio kahotekeka
mundurume uyu akamena mundu wa njoria kuri uria mwendete through mahoya ma mutimia wake na amumena uhoro uria akoririo ni mundu wa njoria ni uhoro murito tondu kiundu giki gia guthuguma uriri akoretio ni mundu wa njoria nigetha acoke gwake na akamwira na akamuhurira thimu na akamutariria wega ati no nginya akamucokerera ni akumwika iundu no nake no mugikuyu andu a Ngai Ngai ni ari matha maingi to muthuri uyu ni undu wa mahoya ma muka kana mutimia wake andu a Ngai muthuri uyu agagikirio roho ucio wa guthugumaga kuria riko to ringi mundu no agithugume uriri no ukiri mundurume ungigithuguma uriri ni ugwati tondu kuu ndungigakiaria ringi koguo hau ni raini itari njega riu muthuri uyu arauma gonja agathie agathuguma riko muthenya umwe mutimia akirigwo ni kigithiaga na mbere tondu riko riri riake na ni na guku micini ni riko ici maya twakaga nja na ni kuirige wega riu mutimia akirigwo niki gitumaga o kwara riua riko riri kanunga mathugumo o kwara riua ni riranunga mathugumo niho atwiririe muthenya umwe Ngai akimuteithia to Ngai ni aheaga andu ake oguorio mutumia uyu andu a Ngai utuko umwe murume aumanja akienda kumenya niki githia na mbere no ni Ngai wa mwarahura ti hinya wake oimanja agithia gikora murume ndanathie mwena wa motho kana wa urio athiathiete riko ahingura gakonji aingira amudia tawa na ndeguthoma ndekuthuguma ta munditie tawa agithuguma mutimia mwiroreire agithie kurikia mutimia akimwariria akimwita ithe wa cege muthuri agithituka athituka ndakiagire kurikia ona ni muka no mutimia ndendire hagie ngui to ni utuku na kuri ciana na ni giconoko kinene muciari wina ciana agika giko gitari kia nduire haha riu niho mutimia makiaririe na murume makiaria nginya muthuri uyu agitikira kuhinguka ngoro akiuga na akibirnia muka message iri andikirwo yo horo wa mundu wa njoria na ni hori mutimia wake amwirire ni tuguthie kuhoerwo na mutimia uyu akihuthira ugi akiona matiguthie kanitha-ini to mathie kanitha-ini kiundu giki ni gigutuma muthuri wa conoke na ni gigutuma muthuri uyu ature ngoro yake inamite niho oguku gwaku na ni kundu kurathime mutimia ucio to nwe wonaga mahunjio nwe wahuriire thimo na maroka na marikia guka andu a Ngai turahoya na muthuri ucio ni etikirire ona haria thuri momagia ngoro no riu kiundu giki to ni gia thoni ndari no hoti wa gukieherera na njirenge moka gutiri undu munene kana undu muritu to Ngai ni aiguaga mundu agitikira na nyihe na Ngai ni aroraga ngoro muthuri uyu moka na mutimia wake tugikiario na maundu mangi maingi tutegukiaria na niho tuoire ikinya ria kuhoya Ngai Ngai ni wa magegania na Ngai ndahotagwo na gutire hindi akahotwo ni hinya kana uhoti uriku kana uriku tondu riu andu aya ona ni mari atukanire makona kiundu giki ta muthuri we gutura nakio na ni kirito niho twahoire na tukihoya Ngai twahoya Ngai Ngai ni munene andu acio kuinuka thutha wa thiko ithano muthuri ucio ni thimu ahuraga we mwene akinjira ni etikia
nĩ kũrĩ hinya wa Ngai nĩetĩkia kũrĩ hinya wa Ngai tondũ mbere ĩyo ona agĩtĩkia ndetĩkagia akinyĩte ũhoro ũcio wega nĩ kũwĩtĩkia tondũ nĩ wĩragwo kana nĩ awĩiguaga kana nĩ onaga nĩ kũrĩ no ti gwĩtĩkia kumĩte ngoro na ti gwĩtĩkia gũkinyanĩru akĩona nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ maritũ mũno na maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ kana nĩ kĩrĩndĩ kana thamaki no Ngai we mwene ciugo ciake no hoti wake nĩgetha mũndũ wothe onage kwĩ hinya wa Ngai Ngai nĩekaga ũndũ wa kũgegania na nĩkĩo mũthuri ũyũ Ngai arekire ũndũ wa kũgegania mũthuri ũyũ arauma hatĩka-inĩ nditũ ya gĩconoko na gĩconoko kũna kĩrikĩru koguo Ngai nĩ wa kwĩhokwo na Ngai nĩ wa kwĩhokwo na Ngai nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwagĩrĩru harĩ mũndũ wĩtĩkĩtie na akamenya Ngai ndakahotwo na Ngai nĩwe mũtoria koguo andũ a Ngai mũthuri ũcio Ngai nĩ aramwĩkĩire ũndũ wa bata na horo wa magegania andũ a Ngai ihinda rĩrĩ nĩrĩ ũgwati tondũ maũndũ marĩa andũ mokaga tũkahoya namo hamwe nĩ maingĩ ona matingĩtarĩrĩka to Ngai nĩekaga maũndũ nĩgetha ateithie andũ ake ndari ũguo to he mwanake na anake nĩ hinya mũno gwĩtĩkĩra ũhoro wa Ngai na arĩa mawĩtĩkagia nĩ kũwĩtĩkĩria igũrũ to rĩngĩ makĩrĩ na hinya na riri na kũrĩ managĩ maingĩ mekũmataha no rĩu mwanake ũyũ nĩ wa Thadia University na aciari tũhoere ciana citũ itige kũrĩra thĩ ta mĩrĩo ya ngĩa tondũ ũgwati nĩ mũnene wa kũhurunja njaũ rũru rwage gũtherema andũ a Ngai mwanake ũyũ arangorire o we mwene na araruta wĩira aranjĩra we arĩ mũnene wa SYMO kũrĩa university koguo nĩ mũndũ warĩ na ũrikĩru wa ũhoro wa Ngai no gacagaca-inĩ ĩyo cukuru ona arĩ SYMO na nĩwe watongoragia nyĩmbo na mahoya nĩ mũndũ warĩ na iheo icio arĩ o kũu magĩcemania na mũndũ wa university mwaka wa kana mũndũ ũcio makĩanjia kũmenyana o ũrĩa andũ makĩmenyanaga na makĩmenyana biũ mamenyana biũ makĩgĩa ndũgũ nene magũceranagĩra na gũikaranagia no mwanake ũyũ ndaramenya nĩ kuhwo arauhwo na arauhwo na njĩra ya wara tondũ mwanake ũyũ we raini ĩrĩa tokũrerwo gwake nĩ aciari no ũhoro-inĩ wa Ngai nĩ mũrikĩru o gacagaca-inĩ ĩyo mwanake ũyũ nĩ ũndũ wa gũtegwo to mũcukani nake mĩtego yake nĩ mĩritũ ũngĩaga kũmĩkũrana akĩingĩra mũtego-inĩ mũtego wa mbere ũrĩa aingĩrire nĩ ũhoro wa kũnyua njohi na kwao mũciĩ gũtirĩ mũndũ ona ithe kana nyina kana andũ acio angĩ othe ao ũrĩ wakorwo njohi-inĩ na magegania nĩ atĩ aingĩra njohi-inĩ ĩyo nĩho rĩu ategeirwo mũtego mwega na akĩingĩra mũtego ũrĩa ategeirwo nĩ anyua njohi mũthenya ũmwe akorire gĩko kĩrĩa ekĩtwo nĩ gĩko kĩ magigi tondũ nĩ ngero agerirwo ngero ya maũndũ maya mwĩtaga sodomy na mwanake ũyũ agerwo ngero ĩyo kĩũndũ kĩu handũ wa gũkĩmena akĩigua agĩkĩiyũkia na agĩkĩiyũkia no ũndũ mũritũ mũno na akĩigua kĩũndũ kĩu nĩ ta kĩndũ aheo kĩgeni kĩega kana kĩheo koguo mwanake ũyũ roho ũrĩa akĩingĩrio nake akĩigua roho ũrĩa nĩ wamwĩtĩkĩra roho ũcio nĩ wamũingĩra nĩ maingĩrana naguo wega koguo mwanake ũyũ maingĩrana na roho ũyũ andũ a Ngai kwĩna ũgwati tũhoere ciana na tũmaririkanage mũno kai tũtige gũkomaga o ũguo andũ a Ngai mwanake ũyũ ũhoro ũyũ wake wa gũkorwo na mũthuri ũyũ kana mwanake ũyũ mũratawe ũrathire ihinda rĩa mĩeri 6
na mĩeri ĩno 6 no Ngai ũramũiguĩrĩire tha nĩgetha oke ahote gũtoria na andũ arĩa a kũrĩa kanitha-inĩ kwao kũrĩa cukuru Ngai nĩ mwega to nĩ aringaringaga andũ nĩ makoretwo mamũhoeire ihinda inene mũno na makamũhoera na makamwĩtia na mahoya mao Ngai akaigua na maiguire na gĩkĩro gĩkĩ mũndũ ũyũ mũratawe nĩ cukuru akorirwo arĩkia koguo athiĩ makĩamba makĩũranwo moranwo na akorwo marageria gũcarania gũkĩgĩa roho wa kũrenga rũrĩra na Ngai akĩiguĩra mwanake ũyũ tha no amũiguĩra tha mwanake ũyũ arĩ o cukuru nĩonaga arũme harĩa marĩ akamahutia amahutia kaigua ngoro yake nĩ yaiganĩra na kaigua kĩũndũ kĩega mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wake no nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai mwanake ũcio nĩ ũndũ wa kũhoerwo mũno kũrĩa cukuru nĩ arĩa angĩ onokorwo matirakĩmenyaga o gĩko kĩrĩa akĩhĩtũkĩire omoĩ nĩ kũnyua njohi no matioĩ he ũndũ ũngĩ igongona rĩngĩ iritũ rĩkĩrĩte njohi ĩyo koguo mwanake ũyũ Ngai nĩ ũndũ wa Ngai na andũ aya cukuru nĩ kuona andũ anini marĩ kũhoya Ngai nĩ amaiguaga tondũ nĩ mamũrĩrĩire makĩmũgucia tondũ arĩ mũnene wao kũrĩa cukuru ũhoro wa Ngai na ũhoro ũcio mwanake ũcio o Ngai ũrĩa atũmaga mũndũ arona thĩinĩ wa ũhoro ũyũ tũrahunjia gũkũ akĩhũrĩra thimũ na tũgĩcemania twacemania tũrahoya mwanake ũcio ũhoro ũrĩa araheire nĩ ũhoro mũritũ na ndikũaria no nĩ ũhoro mũritũ mũno ũhĩtũkĩire mũndũ mũnini no mwanake ũyũ twarĩkia kũhoya Ngai nĩ wa matha maingĩ Ngai nĩ wa tha nyingĩ na tha ciake itithiraga na Ngai tha ciake itigathira to mwanake ũyũ twahoya ũhoro ũcio Ngai nĩ endire kuonia mwanake ũcio nĩ ũkũhotekeka tondũ twahoya mwanake we mwene nĩ gũthioma athiomire no thiomi athiomaga ciarĩ hĩtanu no tũkĩhoya Ngai ũhoro ũrĩa wake nginya Ngai agĩtuĩka wa kũmũiguĩra tha kĩũndũ kĩu Ngai arakĩeheria na mwanake aracoka cukuru wega na iũndũ icio ciothe Ngai aramwehereria nĩgetha ahote gũthoma arĩkie cioneki ciake iria ciothe irĩ mbere ituĩke cia gũkinyanĩra koguo mũndũ wothe wĩna ciana handũ nĩetĩkĩre wĩ mũciari ona kana mũndũ o wothe ona konde na ciana na nĩ arerete akarĩkia rekei tũhoere ciana citũ tondũ kwĩna ũgwati na ũgwati ũyũ ũramakora o kũrĩa marĩ wĩra-inĩ cukuru o kũrĩa mũndũ arĩ kana nĩ kothi agakora nĩ aingĩrire kĩũndũ gĩkamũkua ta mbathi akaremwo nĩ gũkĩeherera mũndũ uma mũthomu na mũndũ wa bata akorĩra thĩ ta mĩrĩo ya ngĩa ũhoro wake wa thutha ũgatuĩka nĩ watoma nĩ ndaigua Apostle Manoa no ũtanathiĩ mũno rĩ nĩ ngwenda gũchangia ũhoro ũyũ waria wa mwanake ũcio ndĩrarĩ na rũgano ndĩrarĩ na ruo gũkũ rwa mũthuri waingĩririo maũndũ-inĩ macio mũthuri na mũtumia ũrĩa wamũingĩririe maũndũ-inĩ macio rĩ nĩ mũtumia ũtamwendagĩra wega kĩhiko-inĩ gĩake ũrĩa andũ mekaga ũhiki rĩ makĩreherwo kĩheo nĩ mũtumia kĩheo gĩa gĩtĩ na mwanake ũcio tondũ nĩ ndĩramwĩkire interview na ndĩreka mũtumia wake rĩ thutha wa mweri ũmwe atĩ mwanake ũyũ agarũrũkĩte akaingĩrĩra njohi mũno na akaingĩrĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkomania na arũme na mwanake ũcio nĩ ndĩramwĩkire interview nena ruo mũno nĩ aranjũria SYMO ingĩka atĩa na tondũ nĩ waria ndeto icio Apostle Manoa niĩ no nyende tu hũrĩre mwanake ũcio thimũ kana mũthuri ũcio twĩ haha o mĩtambo-inĩ tu nĩ njũĩ ciugo ciaku na hihi mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ maũndũ-inĩ ta macio angĩenda gũcenjia no nyende ũhoe ihoya na waria o haha ndeto icio ciokĩra ndagũthaitha tu ona tũtanathiĩ mũno na mbere tondũ nĩ kũrĩ ũndũ ũkaga na gĩtũmi no ũndũ ũyũ njũĩ woka na gĩtũmi Roho Ngai nĩ ũrutaga wĩra nĩguo na Ngai ateithagia andũ ake
na nĩ njugaga kaingĩ Ngai nĩ mwarie kũrĩ rĩera nĩguo na warie wa Ngai ndũngĩkinyĩrĩka amen nĩ mũndũ reke ndĩmũhũrĩre na nĩ njũĩ ndũngĩaga ciugo cigana ona kũgweta mbere-inĩ ya Ngai kũndeithia tondũ nowe mũndeithia tondũ no ũrerorire rũgano rũu nĩ njũĩ-rĩ reke twarie Sam kwerwo atĩa tena ũru nĩ SYMO nĩ njũĩ wĩna namba ĩyo no ũrathio wega itiguo andũ no marakũhũrĩra atungata nĩ mahũrĩka kwa ũingĩ andũ a wendi mwega ndathi wega no nĩ njũĩ ndũrĩ ũracemania na andũ ũru tondũ makĩrĩ o kũu mĩtambo-inĩ ũpinga wa mwĩrĩ Ngai no arahe control no arakũhe control marakwĩra atĩa rĩu ũmwe aranjĩtĩte handũ na ndĩrathiĩ no ndarora kĩrĩa aranjĩtagĩra ndinona harĩ ũndũ wa bata mũndũ aranjĩraga ũrakũrana nĩ roho ũcio rĩu naniĩ thaa icio na tũraria nawe-rĩ ndĩ mĩtambo-inĩ na twĩna ndungata ya Ngai ĩtagwo Apostle Manoa na he rũgano akorwo agweta mwanake ũrageragĩra maũndũ-inĩ ta macio ũrageragĩra na no kũingĩrio akĩingĩririo university na tondũ nĩ agweta maũndũ macio na ndaigua kaũndũ kau kahutia-rĩ ndaigua ũndũ wa njĩra tũkũhũrĩre thimũ na tondũ Apostle ũyũ haha na nĩarĩria maũndũ macio mĩtambo-inĩ-rĩ ndangĩaga maũndũ maigana ũna angĩra Ngai nĩ ũndũ waku tondũ nĩ njũĩ ona nĩ kũrĩ andũ maragĩkũhũrĩra na mũkahoera thimũ-inĩ makahoya advice mũndũ angĩka atĩa nĩgetha akinya hau ndĩrakinyire na ngageria gũkĩaragia na ũrĩa ndahota ngwendaga mwambe mwarie na Apostle Manoa hanini na nĩ njũĩ nĩ akũgweta ciugo cigana ona kana o ũrĩa Ngai akũmũteithia tũcoke nĩ tũgũbanga ũrĩa tũgũcemania nawe na rĩu mũkĩonane physical one on one na Ngai akĩmũteithia ũrĩa akũmwĩra nĩguo tũgũthiĩ na mbere Apostle Manoa wĩ mwega mwathani agocwo mũno asanti sana nĩ njĩtagwo Apostle Manoa na nĩ njoka kũhunjia gũkũ koguo Ngai nĩ andũmaga gũkũ to Ngai atũmaga andũ ake nĩgetha kiugo gĩake gĩtambũrũke kũrĩa kwĩna thĩna kwagĩre na kũrĩa kuohe kuohorwo na kũrĩa guothe kuohe matamu mohorwo no kombo-inĩ ũkorwo mũndũ wothe wĩ kombo-inĩ ohorwo ũkombo to ũcio nĩguo wĩra wa Ngai rĩu niĩ no njugire tondũ Ngai no ũhotaga maũndũ mothe ũhoti wothe Ngai no ũtũranagia koguo ũhoro-inĩ ũcio ndũkĩrĩte hinya wa Ngai ũhoro ũcio waku ũgĩthimwo na ratiri ya Ngai nĩ mũhũthũ kũrĩ tũhũ Ngai nĩ kũnina na to Ngai nĩ aratũmire ũhote gũkorwo ũgĩkũrana roho ũcio Ngai aragũtũmire na mũraika nĩ tũkũhoya hinya wa Ngai ũtuĩke wa gũkũruta ũritũ-inĩ ũcio wĩ thoni na ũritũ-inĩ ũcio wa maroho marĩa mũndũ akoragio atarĩ na ũhoti wa kũmeherera koguo reke tũhoye Ngai na Ngai nĩ egũtũigua to Ngai ndateaga mũndũ wake reke tũhoye ciugo nini Ngai nĩ arĩtũma tuonane ihinda rĩake rĩakinya wauga wĩtagwo ũũ Sam reke tũhoye Mũrungu wĩ mũtambũrũku thĩ yothe ũhoti waku Ngai wonagwo nginya nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ ona ũkonwo nĩ nyamũ itũraga ciongoyaga maĩ-inĩ tondũ hinya waku Ngai nĩ mũkaru atĩrĩrĩ Mũrungu we kĩhoti wa Jakobu Isaka na Ibrahimu baba gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka harĩ we Ngai ũkamũrega
na nikio Ngai ndagika ĩno ndiragwĩta uri uhoti-inĩ waku ucio umbĩte thĩ na igũrũ naguo. Atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ Ngai nĩ mũingate nĩ ngoma na ikĩra ciothe. Amũingatĩte akamũharaganĩria maũndũ make mothe ma mũtũrĩre ona ma mwĩrĩ. Atĩrĩrĩ Mũrungu mwega, ũyũ ũrĩ nĩ agũtuĩka ũmwe wa mĩtĩ ĩrĩa ya ũthingu. Mũrungu mwega, roho ũcio kũrĩa woimĩte Baba nĩ ũndũ wa andũ acio nũhu, na nĩ ũndũ wa andũ arĩa matendagĩra andũ wega. Ngai nĩ ndakũhoya ũrĩ ũhoti-inĩ waku. Roho ũcio Ngai ũroũcina na mwaki wa ũbiriti. Na kũrĩa ũgũthiĩ Ngai werũ-inĩ ndũkanakore mũndũ, ona ndũkanakore nyamũ. Ũroũnina na ũhehenje, ũikie irima rĩa nduma rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Ngai ũyũ nĩ ũmwe maihũrĩte bũrũri-inĩ. Harĩ ũcio ndĩrarĩ nake Ngai ũramũhonokia. Arĩa Ngai marathikĩrĩria na marona hinya waku ũrĩa ũtambũrũkaga, ndakũhoya ũhutie mwanake ũyũ mũthuri ũyũ Ngai, o ũrĩa ũhutagia irĩma ikoima ndogo, o ũrĩa ũhutagia irĩma ikauma mwaki, o ũrĩa ũhutagia irĩma ikainaina Ngai. Ũrohutia roho ũyũ harĩ mũndũ wothe Ngai wĩ naguo. Baba, na nĩgetha bũrũri ũthere. Atĩrĩrĩ Baba, itũra rĩa Sodomu na Gomora Ngai rĩathirire nĩ waganu, na ndwarĩ waganu wa ndũire. Aya Ngai rĩ mendaga kũnyita araika. Ngai makĩhũrwo no tumumu. Hũra roho ũcio no tumumu Ngai. Ũroũhũra no tumumu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũroũhũra no tumumu mũrĩithi mwega. Andũ aku Ngai nĩ maingĩrĩtio na makaingĩra na makarikĩra maũndũ-inĩ ma gũtũũra mamanyariraga. Ũndũ matakona thayũ kana gĩkeno. Ũhoro wao Ngai wathikĩrĩrio Baba matũ makararaka. Maiguĩre tha Ngai matiũĩ kuma kana kũingĩra. Ũhoti waku Ngai ũromahonokia. Gĩcoka gĩaku Ngai kĩhũthĩke. Ngai gitĩra mũthuri ũyũ. Mũhonokie he roho ũcio. Nĩ ũmũnyarirĩte na inyariro rĩhana rĩa iherithia rĩa bĩngũ. Mũhonokie Mũrungu. Mũhonokie Baba. Ngai mũteithie no muohore mĩnyororo ĩyo nĩ ũndũ wa hinya waku. Hamwe na ũrĩa ũngĩ wothe Ngai ũingĩrĩte na akaingĩrio thĩinĩ wa ũhoti ũcio, akamena kiugo gĩaku, ona akamena maũndũ marĩa magĩrĩru. Ngai maroho mau mothe ũromanina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Ngai akũiguĩre tha. Amen. Sam, reke twambe tũrĩkie tondũ tuma seti-inĩ nĩ tũgũikara tũgĩkĩaragia ĩtiguo. Ũgĩe na ihinda rĩega. Amen. Amen. Thank you. Nĩ weka ũndũ wa bata mũno Apostle Manoa. Na ona he mũini waugire atĩ mahoya marĩa tũhoyaga matiũraga. Matingĩũra. Na gũtirĩ kiugo gĩa tũhũ kĩrĩa kiumĩte kwĩ Ngai gĩtithiaga rĩera-inĩ tũhũ. Rĩera-inĩ tũhũ. Ũcio nĩ ũhoro wa Ngai. Ũndũ ũcio weka rĩ nĩ ũndũ wa bata mũno. Nĩ Ngai. Na nĩ ndaigua ndakena. Na rĩu ngwĩciria no tũgĩthiĩ na mbere kuma hau kwenda tũthiĩ atĩa. Thengio. Kaũndũ Ngai nĩ arĩ ihinda rĩaguo. Nĩguo. Na Ngai nĩ ũhoranaga ũkombo. Nĩguo. Na ũhoranagĩra harĩa wakinyĩra. Amen. Na Ngai ũcio nĩguo wĩra wake. Nĩguo. Nĩ ngwendaga gũthomere maandĩko. Okay. Tondũ kũhunjia nĩ kwendaga maandĩko. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwandĩke. Amen. Na ũthomere ibuku rĩu ngũgũtarĩirie Athamaki wa Kerĩ 22. Uthome hau 20 na 22 nĩ mĩhari ĩrĩ. Athamaki wa Kerĩ 22 wajie 20 ukinye hau 22. Nyambie 20 20 kuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio nĩ ngagũcokanĩrĩria hamwe na maithe maku na nĩ ũgathikwo na thayũ. Maitho maku matikona mwanangĩko. Amba ũrĩkie hau. Thengio o ibuku nĩ rĩrĩ gĩtũmi
tondu riu Ngai niauga hatire mwanangiko niguo na mwanangiko ucio ni tureganite naguo amen thiini wa ritwa ria Jesu amen ibuku ria ngwendaga uthome ni athamaki wa mbere 22 ni maundu othe ni uri gitumi undu othe ni uri gitumi niwe woiga kiugo kia Ngai gitithiaga tuhu athamaki wa mbere 22 urutie 20 tukinya hau 22 rutie 20 ikauga atiriri nake Jehova akiuria atiri no ukuhenereria Ahabu niguo atharikire Ramothu Gileadi nigetha athie agakwire kuo ni hau niho hau umwe akiuga na uria ungi marigererio-ini roho umwe ukiumira ukirugama mbere ya Jehova ukiuga atiri nie ngumuhenereria Jehova akiuria atiri ukumuhenereria atia kinyia hau okay amen Jehova ni uria niguo ukumuhenereria atia arenda kuhenererio niki kiu ni kiuria niguo mundu uyu ari muthamaki na mundu uyu ni athiete na ikiro niguo iria itari cia Ngai no ni atiriri niguo uhoro ucio ri ni kuhenererio ahenagiririo niguo na hau ni twaigua ni roho niguo na maroho mothe ni ma Ngai roho ucio urorio uguthie kumuhenereria atia niguo ni roho uri kuu kwa Ngai niguo na roho mwega niguo ukoragwo kwa Ngai koguo haha mundu nowe wendaga niguo emenye niguo na kiria gitumaga mundu akorwo akimenya ni tondu maroho maya mothe mari kuo niguo roho mwega na roho moru niguo na roho moru ni ukaga niguo uri iherithia tondu muthamaki uyu roho uyu ni uraigua ni arendwa kahere niguo athie bara athie agakwire kuo niguo nawe no ukorwo ni roho moru ukuhenererie niguo nigetha giikaro giaku niguo kiria wakite miaka miingi niguo gituike gia guthira kihane kigigi niguo giikaro giaku muturite na mutimia kumo kiambiriria hari athi niguo mukambatio ni Ngai mukagia ciana na kamukinyia hau niguo giikaro gikiri shaitani agacaria kamwanya niguo wi roho no uke na muthuri niguo na no uke na mutimia niguo muthuri no uke na roho uyu ringi hari athuri ari aratake makiaria niguo ndereti waigue makirana niguo na ni roho moru niguo urenda riu gukuhenereria okay makirana mundurume kana ti wa mwero umwe okay riu ni roho moru uratumwo no uratumwo nginya hari arataku niguo aria murianagira nao magakwira gutire njamba ya mwero umwe niguo mundu uyu ciugo ici ikamuingira muno matuko maingi niguo to ni mararianira na makanyuanira o gacagacaine kau niguo mundu agakiona mundu ucio eragwo ti wa njamba ti ya mwero umwe mundu uri kuma hau niguo giikaro giake kirari kirungaru gikaharagana ti maroho mothe mathikagiririo ona mari arata very true ti mothe mathikagiririo ona uri mwanake kana muiritu niguo maroho ri ti mothe mathikagiririo tondu mundu muthuri mugima wina miaka mingi uturitie giikaro agikiharagania na ihinda inini to ciana ciake ararihagira cukuru ugakora ni ciarema mundu uraheaga ciana irio ikahuna ikagia riri uhoro ucio ugathira mundu urekira atumaga cia mutimia agie kirinda kiega undu ucio ugatuika ni waga mundu uyu magatindikana riri ringi ugakora ni unyitirwo migwate no kanyitwo migwate ugatege ikaro giaku ni undu wa roho umite okuria umite ugokoga kuhenereria nigetha unine giikaro giaku ona mutimia no anine tondu no aigue miario ya tuhu hari atimia ari angi uria meranaga ati nie gwakwa ndina ite 20 nake
roho rio kamuingira nie gwakwa ndina methere ya 500,000 ndina kindu kina niguo kia goro muno niguo roho uyu kamuingira agathuthirwo niguo riri ringi nake akaruta ngai niguo agakura maitho mundu magathigithana na murume ni undu wondu hatari niguo handu mathie na njira iria ngai amarathimite nayo mundu uyu akenda gukira gikiro kiria atari hindi iyo tona ngai no agukinyia gikiro-ini kiu mucio gathigithanwo riri ringi ukayo gatoma mucio uma murungaru ukagwama ugathario na moko no gakinya muico ucio ni wira wa maroho na ni mari hinya na wara na ugi to ni mahuthagira gikiro giothe ona uri muthomu ona uri na uhoro wa gutaukwo ni maundu niguo tare bururi-ini uyu witu ni kuri hindi imwe kwari na mundu wari muthomu muno bururi muno niguo na mundu uyu ari wakiri na andu a ngai mundu uyu akinyite handu akagia miaramano ya muturire akagia nginya na kundu ekuiga kuriukaga kuonwo nyamu koguo mundu uyu ni aheaga miruthi nyama nigetha yuke yonwo na hiti na nyamu iria ingi ndia nyama mundu ucio ni kuga ena miaramano mundu raiga kuhe nyamu cia githaka irio hau hatakina itheru mundu ucio na ringi andu na no magaga irio icio ni mundu wina uhoti munene nyingi nginya gwitikirio kurithia miruthi ri ona kaiga nyamu mihiriga iria ingi yothe iri kiguciririo ki andu moke mone no uhoro uria wa muninire no roho wokire niguo ugiuka ukimuhenereria roho wa muhenereria ni undu wa gukorwo na mbia akigia andu anja aingi na andu anja aya aingi tondu mundu uyu ni akinyitie miaka yake guthianga hinya wake wa mwiri uria miaka irathie ni uthiaga ugithiraga very true koguo hinya uyu wake ugithira wa kurwa bara ici ugikorwo timothiru no ni uthiete thi kunene ni undu wa matuko na riu to ni arona andu aya niega uyu no ri ungi akiona riu ndari conokaga ni arithia agacaria ndawa cieho anyua igatuma acoke mwanake ici nyuagwo koguo muthuri uyu akiaga kumenya he roho waingira wa muhenereria uguka atige gucoka kurithia miruthi irithagio atari kuo ekaburi-ini tondu mundu uyu kuhuthira ndawa iria akihuthira riri ringi akihuthira iria ciina hinya mukiru kuri icio tondu no arenda kurwa bara ici na no arenda onekage ni mutorania no utorania-ini wake ni kiharuruka kiinamirire kwa ngoma na ni ugwati na ni muthiro tondu mundu uyu andu a ngai theini wa bururi witu twacokire kuona magatheti-ini na tukiona TV-ini tukiona mundu ucio ni arahurukirio ni ndawa na ni tutawa tunini muno hari mundu tocio muthomu tugatuma ahuruke mundu uma na kioneki kinene na mundu wari mugi akeherio theini wa muturire ni roho moru uhitukiire tutawa tunini no uhitukiire theini wa gukorwo ni arenda andu anja koguo roho moru ni ukaga ugakora mundu no ngiaga kukurana ni uninaga nginya indo ciaku na ni ugukuninira indo tondu ungikorwo tari na indo njiganu uingirwo ni roho tocio wa muthuri ucio ni guthira guthira uria micii miingi ikinyite guthira tukonaga ati micii ya riu andu aria maramitongoria na nio ngingo ni atimia nio maramirwirira makarugamana nayo nake Ngai akamaiguira tha ciana ici igathoma ciana ici ona gwako kwina uritu ona ihuhukanio Ngai akahe atimia acio hinya aingi muno Ngai agatuma ciana ithome na itoranie koguo andu aria mari kuo aingi ona arume ni mekwenda memenyerere muno tondu uhoro ucio wa kurekereria atimia kiu ni kirumi
kurekereria timia uhoro wa mucie na nikio rono na athuri marakua aingi tene to ni arekereirie mutimia mundu uyu roho uyu wa guthira ukamukoro na ihenya koguo agathie kaburi-ini ugakoraga mutimia kuma muthuri akua hena miaka 70 iganona aturite to Ngai ni ekumuriha koguo ihinda riri athuri rekei tucokerere cikaro ni cito na ni ithui ituge reke roho ucio uratuheherera wa kunyua njohi ugokaga hau wi muthuri utembanitie iromo ta kuburi cia njera wetereire uheo irio ni mutimia na gutire kindu kurehete roho ucio urotorio ugakoraga muthuri uyu ararara magwake akagia andu no gutire kindu arehaga tiga gwitikira gukuithia mutimia mirigo yothe na gukuithia ciana kirumi itikira wi muthuri gukorwo wi muthuri thiini wa giikaro giaku maroho mayari ni mahenagiriria andu na ni urona maroho maumite iguru no gatumwo purpose hariwe ukio kunyarire koguo ni urendo ukurane na nikio ni urakorwo na matuko maya turi to kwina maroho maingi muno mokite ginya mandu angi guka kunyarira ari angi tondu we ni anyaririkire agacaria njira iria kumomora mundu na akamiona na ni njira itari nungaro to ni ugukora ginya mundu thiini wa buroti ona kana itura ugakora ta mundu ungi wana ha Murang'a ti Murang'a no guku bururi-ini mundu ucio we oyaga nguo cia thiini cia timia no riu uyu ndakiri no horo wa guthukia uyu ni nguo ici oyaga oya igire ithatu hari athie agathie agaciikira ikonia ikaihura ciake riu ici arirutaga igongona riake we mwene nacio na nikio andu aingi ni marigirwo aria monire uhoro ucio niki giathia na mbere na mundu uyu uranyitwo na nguo cia timia na ndanyitite mutimia handu kana mwana no ena nguo nyingi mundu ni nguo anyitaga agekira iri igongona amikira meciria make na roho rio mukorire akahana ta rwa bara iria na akaiganira koguo nguo iria ni arenda nyingi nigetha hotage kurwa bara ici koguo meciria maria make magathuka makagaruruka koguo bara iria kirwa ararwa tari mundu mari nake hau mau ni maroho maihera na ni maroho makoretwo na andu aingi muno na nikio maroho mau ni ndiroiga tumahoere na we ungikona roho tocio urakunyarira ukatuhoe hamwe Ngai ni aiguaga ndateanagira mauthi no ni kuri mundu oyaga nguo ta icio agoka kanura igathie ikarutirwo igongona ria kunuha mundu uyu koguo ko ningi ni mundu rari na giikaro kiega agakora ringi ni manjia kugombana na murume kugombana na ni kugombana fiu roho moru ungi no oke oe ginya nguo yaku oe ginya shati kana ikiratu moyaga kimwe na moyaga kiorio nigetha kunine hinya wa irathimo na hinya waku ugakora mundu uyu ginya mubuto waku no oe mundu uyu no ke gwaku na gikombe mundu uyu no ke ona agure matumbi gwaku akamarutire igongona nigetha kunyarire nguku ciaku urari nacio ihuke ciothe uriguo niki kirathire na mbere no turite wi no hoti ucio miaka mingi mundu uyu no ke oe ginya kirae gutire kindu atangioya gwaku nigetha agakunuhe mundu ucio ena roho moru atumeirwo oke ena roho moru roho ria moru akaugereria hariwe nigetha akunyarire to maroho ni marutaga wira na maroho marutaga wira moru roho wa Ngai niguo rutaga wira uria mwagiriru koguo no na mundu ona atete thogithi kana kiratu kindu kiu thutha wa ihinda inene ukona ningi no wakiona kindu kiu ndwagirire gwikira tondu hau wi ugwati-ini wagirire ukorwo
uri no horo wa Ngai no twarire ndungata ya Ngai uhoro ucio nigetha uthahio uninwo hinya tondu maroho mena hinya koguo ni andu aingi muno maikireirio iundu ndito no mundu ndemenyaga akarigwo niki giathire na mbere na tene ndiahanaga ou maya ni maroho na ni maundu maria marekwo ni andu mari macio nohu na andu a Ngai lekei tuikare tuiguite mahoya-ini tondu andu aya matirathira ni kuingia maraingiha na maroka na njira nyingi nginya ona ndaike no tangimenya koguo hoyaga Ngai hindi ciothe urumaniriirie utekunoga na witikire guikara njira-ini ya Ngai tondu maundu maya mari kuona ni maingi na ni ndimahoeire matuku maingi na Ngai akaringa ciama na ageka maundu manene na maundu maya ri marekwo ni andu maroneka ni andu ega ukimarora na maitho na andu aya ukona ni andu arungiriru no thiini wayo imeme na meciria makinyaniru no makaigirwo ni maroho ma kunyarira maroho mau ma kunyarira to riu nimo maingihite muno na ni manyaririte maundu mandu andu a Ngai rekei tuhoe Ngai nigetha maroho maya moka makaga uhoti Ngai agatutwara tugakinya giikaro kiria mundu wothe erireirie ki uhoro wa Ngai koguo mundu wothe wa ihinda riri tondu bara ni nenehire na gutire thayo na kwina ugwati rekei tuhoe Ngai tondu we itharaita riria riagiriru na twamuhoya na twitikire ni turitoranagia bara ciothe to ni nyingi rekei twihoke Ngai rekei tuikare Ngai-ini tondu Ngai niwe muriithi wa ma ndangitutiga na ndagatutiga thiini wa ritwa ria Jesu uhoro ucio urogukinyira na witikire no twarane na Ngai wone hinya wake uri uhotanagira mundu Ngai amurathime muno na Ngai amwike wega ni undu wa guthikiriria ciugo ciake na ciugo ciake ni ire maciaro na ciugo ciake ituraga tene na tene thank you muno God bless you amen Apostle Manoa thank you muno na nijuiru no gutuhoera niguo tukirikie no kiheane namba yaku ya thimu nigetha mundu uri ugenda gukinyira no muhe direction cia kuria ngiuka amen thank you amen andu a Ngai njitagwo Apostle Manoa namba yako ya thimu ni 0706 874 216 ni ndungataga kuria Nyeri wa Keri na Sadi kanitha na kuo guku Nairobi Ngai ni aheire giikaro haha Githurai 45 ungeigwa no ende guka tuhoithanie hamwe wori gukuhi guku na kuraihiriirie hanini no uke na Ngai ni egututeithia na ni egutuonia njira koguo o hari uri itikira gwathwo ni uthamaki wa Ngai utoranie bara tondu bara ni hire andu a Ngai rekei tuhoe ni undu wa hinya wa Ngai na ni undu wa hoti wa Ngai Murungu mwega baba twaria kiugo giaku ni kiugi ta mucengi baba ruhiu rwaku ni rugi mbari cieri rutemaga miena yothe atiriri Murungu we mumbi wa mioyo itu na miturire itu turagukaira na tugakwariria tondu maundu maria matukorete Ngai ni marituheire cikaro nyingi ni iharaganire atimia Ngai maratigwo maria ndigwa athuri ao mari muoyo Ngai maiguire tha baba miciiri mirunge kuna mwathani mwega meiguire tha Ngai no kiriro na mbu na gucakaika Ngai runga micii tondu maroho maya makora micii itu ikaharagana ciana ikaharagana maundu mothe Ngai makaga muthingi twetia muthingi mwega kuma iguru toria Ngai wahete Isaka mena Rebeka makirera na njiaro ciao ni tuthomaga uhoro wacio muthi Ngai micii no itu niwe ndiranengera utuika wa kumirunga yagirire muriithi mwega na muriithi mukinyaniru baba muturire-ini uyu turi ciana citu baba ni ikorirwo ni maroho maguciananga nigetha kwage uhoro wa muturire wa thutha hari cio maroho maya Ngai maroka mari manduiki maroho maya Ngai maroka mena hoti muingi makaremwo ni kumeherera Ngai mahonokie harimo tondu wina hoti ucio maiguire tha Ngai tondu we Ngai uri uturaga tene na tene Ngai mwega na Ngai mutugi tuiguire tha baba atiri muriithi mwega we uturaga tene na tene uhoro uyu waku ri ni turenda kuumenya wega
tondu horo uyu waku Ngai ni utingiarite ngoro cia andu aingi baba ni gweterera cioneki ciao makona itirakinya mahe kihoti gia gukuhoyaga leke matige Ngai guthirira weru-ini leke matige Ngai guthirira uhoro-ini waku magakoraga Ngai mai baba ithima ciena mai maruru magakoraga ithima Ngai baba cia kuhunithia urithi mwega urotuiguira tha tondu uhoro-ini waku Ngai ri ni kuri mena nyungu ciurite mage Ngai ngiri mage mangireo mundu no guthira arahura kiugo giaku Ngai na njira njeru kirugamia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Ngai tuiguire tha to turiaku baba athuri na ore ndamaiga moko-ini maku mateithie Ngai baba to ni ithuĩ ituge uhoro wa kiugo giaku leke tuwitikire twikire uhoro ucio Ngai tutindikiririe nigetha micii itu Ngai irungare na nigetha ciana citu na maundu maitu Ngai magatuikaga ma kurungara tondu ri no hoti ucio Ngai gwira bururi witu tha aria hutu aria mena thina aria rwaru aria nyamariku Ngai othe ndamarehe hariwe nigetha umahotere maundu mau mao mothe tondu Ngai muthamaki wa bururi ndangihota ona andu aria ogi nowe ni uhotaga maundu mothe turakuhoya maundu mau tondu Ngai wina hoti wa gwika na ikuhoya Ngai ithuothe thiini wa bururi witu munini na munene Ngai utuiguire tha tuoka hariwe twinyihitie tuiguire tha Ngai twitikire tondu we ithe witu na ikuhoya njitikitie ati ni waigua o kwenda-ini waku Ngai na kwa muruguo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Thank you God. Thank you so much. Thank you. Ngai kurathime muno apostle. Na inyu eroreri Ngai amurathime na nitumwendete muno. Amen. Mugie na ihinda riega. Amen. Thank you. So karibu sana murata wakwa muthenya wa umuthi na ndina maundu mega ndakurehera tondu ndina nyumba ndinayo ndirenda gukwenderia mwena wa Kimbo handu twitaga Matangi estate tweta Olive Green na ina gated community area ni nyumba yakitwo wega muno a 3-bedroom house flat roof na ina DSQ na ngwiraga nie project iria ngurehagira ciina ready title deed uguo nyumba ino ina ready title deed uguo wagura ready for transfer wariha mbeca iria ngukugwetera kana wamba wona nyumba mbeca iria ngukugwetera umenye maratathi ready title ready uguo no transfer to gwika ukorwo wina mucie waku na ni kanyumba kahoreru gakitwo wega muno na gakitwo kiaini gia 40 by 80 so come with me gwe ni nyumba ino ri hana ndakwira in a gated community area so come with me. Haya, so karibu tukingire nyumba ino nguoni uri hana neno niyo gate na wakiona ni gate yakitwo wega muno na tukingire thiini na compound ya nyumba ino wona ni nene haha ni gupaki ngari wega ngari otainya hapa hii compound is a very big compound uguo kiwanja ni kiega biu na tutanakingira kuria thiini nyambe nguoni ati haha hena kioro na bafu ya nja nikio kiuno wakiona na twina sinki hau tuoka haha uguo twina kindu twitaga DSQ na no wakiona ni kanyumba kanene biu gaka ni kanyumba kanene oikorwo hivi na muruti wa wira. This is a very big room hau ina DSQ is sorted wacoka warora rugiri ruria ruirigite nyumba ino ri ithe ndurakiona ni electric. It is electric. Naona gushire naona wega uguo. Na bado hau uguo hena space njega muno hau uguo. Hapo kuna space poa sana. Very nice space. Rure. Reke tuingire thiini wa nyumba na no akiona mirango ni very strong uguo. Security iko sawa kabisa. Na ni mirango iri ngihikuka wega. Ndungikorwo wina haso ya kuingira indo. Na twaingira immediately haha twina kira twitaga living room na nona ni njega very spacious very spacious ni nene muno na ni thondekeirwo wega ugekirwo gypsum lighting haha ni ukuiga television yaku na indo iria ingi ungienda kuiga haha na living room kana sitting room ni nene o wega. It is very big very spacious hii ni nene wega actually. Na haha twina living room na haha twina kitchen. This is a kitchen. Na likona lio ndirakiona ni very spacious nini na wega. Na mai guku ni kwa wingi. Imagine kwa wingi hapa. Hapa ku imagine kwa wingi cabinets ya kitchen icio cine wekirirwo wega.
na nginya kwina shelves nicio ici no waciona na immediately woma kitchen hapa tuko na dining area twina dining area itio eno no wamiona haha this is the dining area na onayo ni nene wega so ni nyumba designitwo wega muno ukaingira murango-ini ugoka living room wakirikia kurira television time ya kule yakinya dining area na kitchen iko hapa so wacha tuangalie bedrooms venye ziko ni nyumba very spacious ni yakitwo wega twina sink ni weno no wakimiona ino ni ya mai ma kioro giki twina kioro na kioro giki ri murona haha ri ni kia bedroom ino this is a bedroom na ni bedroom nene muno ino no iganire ule wa 6 by 6 si ndio hii bedroom ni kubwa sana inaweza toshea 6 by 6 na ina wardrobe shayo haha nishi shinoona na hena bedroom igi haha na ni weno no nayo no nene teo no nayo no iganire uliri wa 6 by 6 na wardrobe shayo nishi ishi wishirie na washiona ndio hizi ni kubwa vizuri unaweka nguo zako vizuri huku weiga tuko twaku haha wega na bedroom ino wacha tuonyeshe vizuri hiyo bedroom na hii marashia kioro giki uguo uma haha living room immediately ugoka kwina bedroom ino na kwina bedroom ino kwina kioro giki so tukitoka hapa master bedroom sasa iko hapa master bedroom ni weno na murango ni rakiona wi chonjo kabisa nyumba no by the way ni thondeketwo wega ifangitwo wega muno this is the master bedroom na master bedroom it is in suit odo no wakiona kioro kiayo ni kio giki na ni very ni kinene few kioro na bafu ndona kwenda space njega few space ni kubwa kabisa tugoka bedroom ndio no bedroom leo ni nene pio hii bedroom ni kubwa kabisa unaona hii space these are very big space ati ona ungikorwo wina mwana no wone handu ha kuiga ga coat ka mwana na ona wardrobe cia kuonirona kwanza ici ni na gukira iringi na ni cigithondeketwo na mbao njega very strong so that's all about master bedroom na nona ni wikirirwo matawa mabata muno guko ko bedroom umewekewa lighting poa sana. So that's all about this house. It is a 3-bedroom house na ina rooftop. Ndenda thie nguone rooftop uria kuhana. So come with me. Reke ngutware rooftop one uria kuhana. Come with me. No akiona ndakwira space guku nja ni kwega ni kunene na wina ciana ni cikuhota guthakira haha wega. Na tutanathie rooftop haha twina no tumite thito. Ino ni thito nene muno. Ungiiga indo ciaku ciothe. Na riu no ukiambata rooftop haha hena ka gate ni wikirirwo ka gate so kuja ni kuonyesha venye rooftop inaka. This is the rooftop. Ketoba teo kutuonera kuhana na ona tutanathie muno ri ino aramu haha so security iko sawa si umeona. So ino ni rooftop ya nyumba ino. Rooftop ni nene muno guku guo gwa kwanika nguo wenda kwanika nguo guku gwi sawa na no wakiona haha hena itangi ria mai no amonia mai guku ni kwa wingi piu uguo ni nyumba njega muno nyumba ithondeketwo wega na ni nyumba njeru chua nyumba itari ikarwo ni mundu a brand new house na ndakora ni nyumba ya bedroom ithatu na nyumba ino in a gated community area gwiciria nginya ni urona neighboring ni urona neighbor so wi karibu sana agikorwo ni gukorwo wi interested na nyumba ino na nyumba ino ndigukwenderia goro mukwenderia thogora wa shilingi milioni 6 na 700,000 that is 6.7 bei ya gute bei iko chini sana very affordable na wakirora uria nyumba iyo yakitwo ni rona ni very affordable so uko karibu sana nigetha ukigwatire kamucie gaka na ndakwira nyumba ino yakitwo kiaini kia 40 by 80 uguo ni space nene muno na ndakwira imatagi so uko karibu sana na ukihura namba itu ya thimu 0724 333 313 for more information 0724 333 313 karibu sana thank you. Na riu ndina ndeto njega ndakurehera ciati ndina nyumba ingi ndirenda gukwenderia
na riu nyumba ĩrĩa ndĩrakũrehera mũthenya wa ũmũthĩ ĩ mwena wa Kenyatta Road ĩ Thika Road, na harĩ ĩrĩ nĩ mwena ũyũ twĩtaga wa gũthiĩ Gatũndũ kana mwena ũyũ wa Uhuru, na estate ĩrĩa nyũmba ĩno ĩrĩ kana estate inĩ ĩrĩ ĩtagwo Maram kana Mũrema. Kuma Thika Super Highway ni kilomita 5, just 5 kilometers. Umite na mwena wa Thika Road uguthie kilomita 5, then ukinye estate inĩ ĩyo ĩtagwo Maram kana center inĩ ĩyo ĩtagwo Maram. On your left ni ukuona gate yandĩkĩtwo Mũrema Estate. Kuma hau gate inĩ ĩyo ũkũingĩra just 500 meters o mita 500. Na riu ukatuingire niguo kuonie nyumba ĩno ũrĩa hana. Wa mbere nĩ wakiona ũrĩa ina gate ya bata. Gate ĩno nĩ ya slide. Ndigũtinda ngĩhingũrania yothe no nĩ ya slide. Hena gaka ga kũingĩrĩra. Na ndakĩingĩra gũkũ thĩinĩ ngwĩciria nĩ werorera gũkũ kona. Ĩno nĩyo twĩtaga parking kana ground floor. Haha hena parking no haiganĩre ngari ta 5. Haha no haiganĩre ngari ta 5. No itanakĩamba gũthiĩ na kũu mũno reke nyambe nguonie haha. Haha hena gathito ke haha. Gathito ga corona haha rĩ. Ũngĩenda kũiga tũindo twaku haha no wĩige. Ũngĩenda kũiga gas harĩa hena pipe ĩkĩrĩtwo ya gas yumĩte haha ĩgathiĩ nginya kitchen. Na hena to shelf ũguo haha no wĩige indo ciaku ũngĩenda kũiga indo ciaku. Nyumba ĩno ndakwĩra nĩ njerũ piũ ndĩrĩ raikarwo nĩ mũndũ. Nĩ ũrona nginya mabundi matirĩ mareheria indo imwe ciao. Ũguo nĩ nyumba njerũ piũ. Tuoka haha ũguo haha hena kĩndũ gĩtagwo biodigester. Ũguo waste product yaku nĩ kuona nĩ sorted. Haha hena biodigester. Tugacoka tugoka haha ũguo haha hena itangi rĩngĩhota kũhold lita 20. Itangi rĩngĩhota kũhold lita 20 cia maĩ. So hapa maji ni kwa wingi. Tutanambata kũrĩa igũrũ rĩ haha hena kĩndũ twĩtaga DSQ na nĩko gaka ndĩrenda kũingĩra. Ngĩingĩra haha DSQ haha hena gũgĩakĩria thitima. Haha hena kĩoro na bafu. Nona nginya kwĩna shower. Na nona nyumba ĩno nĩ njerũ biũ nginya maratathi matirĩ mararutwo ma mĩrango. Tugacoka tukaingĩra DSQ gaka ũguo. Gaka rĩu ũngĩkorwo wĩna mũruti wa wĩra kana mũndũ wa gũkororagĩra gate harĩa no akĩrarage gũkũ. Mũrango ũyũ ũrona haha rĩu ũyũ nĩguo main door. Na mũrango ũyũ ndũrĩhingagwo na gacũhĩ gaka ũrona haha. Nĩ ũrekĩrwo kĩndũ twĩtaga biometric lock nĩ gwĩkĩrwo haha. Na gũkũ igũrũ nĩ ngũkuonia biometric lock kuga atĩ no ũhingũre na fingerprint, no ũhingũre na kadi na no ũhingũre na cabi. Nyambe ngũmenyithia atĩ grill iria ciothe cithondekete nyumba ĩno nĩ powder coated. Ti atĩ nĩ kũhakwo cihakĩtwo rangi. Rĩu ndĩrenda twambate gũkũ igũrũ. Na ici nĩcio stairs cia kwambata gũkũ igũrũ. Stairs ici nĩ ũrona nĩ mbaũ na nĩ mbaũ iria twĩtaga mahogany. Ici nĩ mahogany na nĩ wĩkĩrĩirwo lighting ya kwambata gũkũ igũrũ gũkũ mbaũ-inĩ ici. Na nĩ wakĩona grill ici nĩcio ndakwĩra atĩ nĩ powder coated. Ngwĩciria nĩ ũrona nginya cia dirisha ti kũhakwo cihakĩtwo rangi. Na dirisha ici nĩ sliding windows. Na gĩcicio gĩkĩ kana ngirathi ĩno wariĩ wakĩo kana thickness yakĩo nĩ 8 millimeters. Na rĩu tuma haha stairs-inĩ rĩu nĩ twambata stairs. Rĩu ndĩrenda kũingĩra haha na ndaingĩra haha ndĩrenda kũingĩra sitting room. Tũgagĩũka rĩu tũkaingĩra sitting room nĩ weno. Ngwĩciria nĩ mwamĩona ndamwĩra nyũmba ĩno nĩ njerũ piũ. Na nĩ mũrona gũtirĩ kũraikarwo nĩ mũndũ. Gũtirĩ kũraikarwo nĩ mũndũ ona hanini. Naho haha ngwĩciria nĩ wona nĩ ndambata handũ. Ĩno nĩ area ya dining. This is dining. Unaona venye ni spacious na ni kubwa zaidi. Na haha dining ile haha ni wakiona twina sink. Kuna sink juu hapa unaona kuna maji huku nimekuambia ni kwa wingi. So this is the kitchen now. Na ni open kitchen. Na andũ aingĩ mũno nĩ marenda design ĩno ya open kitchen. Na ngũririkanie atĩ floor ĩno ũrona gũkũ ici nĩ laminates all the way from Malaysia. So nĩ indo cia very high quality. Na rĩu twakĩingĩra gũkũ kitchen wa mbere haha hena handũ ha kũiga fridge na nĩ space nene mũno atĩ gũtirĩ size ya fridge itangĩiganĩra gũkũ. Nacio cabinets icio rakĩona nĩ cithondeketwo na mbaũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kuma Tinsel nĩo mendagia board cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Nacio accessories icio ũrona gũkũ onacio no cia gĩkĩro kĩa igũrũ tondũ cigũrĩtwo kuma Pidge Bison. Na sasa tukitoka from kitchen tunaingia dining. Sasa tunataka tupande huku juu.
Ngwirire nyumba ĩno ĩna floor cigana. This is the kwina ground floor, twina floor ĩno, twina floor ĩngĩ haha igũrũ na twina ĩngĩ na twina rooftop. So tunataka twende hapa kwanza nikuonyeshe kitu yenye iko huku. Tukitoka kitchen haha hena gathito, ungeenda kuiga indo ciaku no wige haha gathito gaka. Na haha hena bedroom, hihi bedroom ya mwana kana mugeni ugikorwo ina mugeni. Na ukitoka kwa bedroom immediately haha hena kioro na bafu. Kioro na bafu cia bedroom hiyo ci haha. Hapa kuna sink, nimeonyeshana hiyo sink. Now from there tunapanda huku juu. Come with me na nirakiona ngwirire stairs ici bao ni mahogany na niwekirirwo lighting. Tuoka second floor twakinya haha. Gitokie thitima ici. Haha hena bedroom ĩngĩ. Haha hena bedroom ĩngĩ. This is another bedroom. Now bedroom ina balcony yayo. Na haha hena kioro kia bedroom ĩyo nikio gĩkĩ. Can you see it over here? Na kihana ota kiu kĩngĩ kĩ hau thĩ. Kiu ngũkuonetie. Na haha hena sinki. Then sasa immediately tukitoka hapa twaingira haha ũguo. Producer, now here we have another bedroom, a very big one, and then now the master bedroom. So haha twina bedroom ĩngĩ nene mũno. Ndĩrona nĩ bedroom nene. Ndakwira bodi ici ni cigĩkĩro kĩa igũrũ mũno ici ũrona cithondekete gũkũ. So kuja tuingie hapa bedroom, master bedroom sasa ndio watu waione vizuri. This is the master bedroom. Na nĩrakiona ũrĩa nene by the way, very big, very spacious Haya, this is the wardrobe na kana tuciite shelves Gũkũ no ũkĩige indo ciaku irio ũngĩenda kũiga kuo korwo nĩ indo irio ũngĩenda kũiga kũu, ndigũgũtara kĩrĩa ũkũiga kũu. Then immediately ukitoka hapo unakuja unaingia sasa kwa meshire nirakiona hiki ni kioro. Yes. Na haha ũguo hena bafu. Haha hena bafu na ikiritwo shower ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno by the way. Si unaona hiyo shower venye iko sawa. Yo no thondekeirwo na icio no hingi ũguo wakĩrĩkia gwĩthamba ukahingũra. That is the shower. Haha naho hena space ũngĩenda gwĩkĩra bathtub na nĩ wĩkĩirwo wiring na indo ciothe. So ukitaka kuweka bathtub utaweka hapa hivi, umeachiwa space mzuri sana. Haha naho hena shelf, ukikienda kuiga indo ciaku iria ungienda kuiga ta iratũ no wige hau. Na haha hena shelf ingĩ. Haha naho hena closet. Haha ukikienda kuiga indo twaku twa office, to files, kila kitu, to kiria to checkbook twaku no wige hau ũguo. Wacoka ukahinga haha, agaikaraga heha hinge. Then now tunaenda kwa balcony ya master bedroom. Wagiukira umorire no ukagioka hingũra haha ukenogora ugoka ugakĩingĩra haha. Nĩũrakiona balcony ĩyo nĩ nene mũno. Balcony ĩyo nĩ nene piu. Now that's all about the master bedroom. Very spacious, very spacious. Now tuma master bedroom nĩwaririkana tumire kũrĩa thĩ, kũrĩa kwa living room na dining na kitchen. Tuoka haha igũrũ ha bedrooms. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ haha igũrũ nguonie na kuone kĩĩ gĩkuo. So ukuje huku haha nĩwaririkana kũrĩte nĩ bedroom ĩngĩ ĩkuo. So tunapanda stairs zingine na nĩũrona ciothe nĩ wĩkĩirwo lighting. Yes, this is the mahogany na naona wĩkĩrirwo grill cia hinya. Rĩu rĩ tuoka gũkũ igũrũ rĩ haha hena room, reke tuone nĩ kĩĩ gĩ gũkũ. Rĩu haha naho kĩndũ kĩrĩa ũthondekeirwo, twĩna kĩndũ kĩrĩa twĩtaga study room. This is the study room. Na nĩ ũgĩthondekeirwo shelf haha ũguo. Na tuma hau he study room, tuoka haha he karumu kangĩ. Mwene aranjĩrire onako gaka nĩ kwendaga gũgatua study room no gagĩkorwo ge kanini. Ũguo rĩu karumu gaka wĩna ka extra room ũrĩa ũngĩenda gwĩka nako. Tuma hau, so tumepanda stairs, tumeingia study room. Sasa nataka tuingie hapa tufungue hii mlango. Wahingũra mũrango ũyũ ũguo haha woka haha hena kĩndũ twĩtaga laundry area. Wenda kũhũra nguo na ndona nĩ room nene piũ. Na nĩ ũrakiona roof ĩrĩa wĩkĩirwo atĩ ona ũngiumagara ũthiĩ wĩikare kũndũ ta wiki utige nguo ciaku haha citikaurĩrwo na nĩ cikũma. So kutoka hapo sasa tunaingia rooftop. Tunafungua mlango ingine hapa ya kuingia rooftop. This is now the rooftop. Eno rĩu nĩyo rooftop. Na kũrĩa igũrũ nĩũrona kwĩna matangi. Kuna matangi ũrona kũrĩa igũrũ. Itangi rĩrĩ rĩmwe no rĩhote kũhold lita 5,000 cia maĩ.
Riria ringi naryo rina rita 1000 tondu ni wikirwo wiring nginya ya solar. And that's all about this house. No wakiona ni nyumba yakitwo wega nega kuona gikiro kia iguru. Wiring ciothe ni wikirwo, wiring cia internet, wiring cia alamu, wiring cia solar, wiring cia CCTV, kila kitu imefanywa vizuri. Na ndakwira wire iria cithondekete guku kana iria ciikitwo guku ni cia kuma East African Cable. Na riu ndona kiremithia kana kigiria oro giothe uge ati ehe ndikora nyumba yo tondu kugutirira neighbors aya niwe ta wirorere itura kwagira wihorereire guku. Na nyumba eno ri ndirakwenderia goro, ndirakwenderia o ciringi milioni 13, 13 million peke yake. Na ngwiciria warora nyumba iyo actually on a value yake ukagweka value ya nyumba eno it is more than 13 million tondu ni nyumba ithondeketwo na indo cia gikiro kia iguru. Kama uko diaspora piga hii simu 0724333313. Kama uko hapa Kenya tumia hiyo namba tu uke guku guonie mucii ni guoyo. Title eho tondu ina ready title deed, ino tia certificate ni title, na guku security ni tight. Hapa security ni tight, so feel free to call that number. Na wakihura namba iyo woka wona nyumba umione wega, ngurehe site visit umione wega, tucoke nguonithanie na mwene muthogorane na nindaikwira bei. Feel free to do that, so thank you. Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega, ni ndi mwega muno makiria. Na umuthi ndina gikeno muno ni kuria ndareho nyambe njugi uguo. Na director nyambe ngucokerie ngatho tondu ndona ni ureciria eroreri aya aitu na subscribers aya aitu na ndiugaga ni ukoragwo matamburite uguo. No nginya mwina Kamori ni uruite bara na ni thengio muno. Karibu sana na ndingimwiraga mwatu ona handu taha mukamenya ni maundu mega twamurehera muthenya wa umuthi twina rugu kwanga ni kwa gwetagwo maguta ni mugunda maguta wi hakuhi na town ye haha ramie haha kundu kwega muno ni rokiona haha thutha wakwa hena mucii guku ni kundu kwega muno ngihota kurima kana wike maundu maku wenda gwaka mugunda ni ugutaririo horo waguo. Ni mugunda wi handu hega muno na haha reke ngwire mana ndirakuhenia haha waikara waikara ate wirorere video gihire Kenya mbenjeterere mwisho wa mweri ukire ndugakorwo naki uguo wona video ino ona ihenya toria kungihotekeka tugukuhe namba ya thimu na tukwire office kuria ciri uri ungigicera office na uri ungiuka site visit wenda uka site visit no tutanathie muno reke twambe tugeithio ni Kamori tucoke riu tugitaririo ni director uhoro wigie mugunda uyu. So mko karibu sana Mr. Kamori. Geithia arata aitu mwiroreri wa SYMO TV na ni ndakugeithia no muthi otoguo SYMO atariria twi mwena uyu wa Katutu. Director ne gukorwo agitutake through nyambe ndimageithie na ndimere ni ngatho muno ni kaingi andu matiririkanaga gucokia ngatho umuthi tumacokerie ngatho tondu mwaka uyu mieri yo iri mihituku ni matunyitirire na njira nene muno. SYMO wi muira project iria turutite back to back na ciothe iroka magaciamukira makariha na njira njega na ithui director tutongoretie agaturutira title on time. Very true. Uguo ndikimageithie muthi ndikwaria muno tondu title ni ngitwarite wega gutire thimu iroka ati title ni ikarite. Okay. Title iria tutigitie ni cia jua kali. Okay. Na icio ni njui wiki igire igithira ni cigukorwo ci ready. Niguo ndimere maikare mitambo-ini mathikiririe kuria director turehe niguo no ngugicoka ho ndikimahe bei na mitaratara ya kugura ndikimere karibu sana niguo. Yes, thank you muno Kamori na ni ngwenda kumera ati tutanathie muno ni turaina katutu ingi tutarania nayo thiku igire matigeciria ati no yo eno riu uyu ni mugunda ungi uria ni urathirire na wi haha riu uyu niguo ni ungi no yo riu wi katutu riu na tukumita town center kana tukumita ati CBD katutu CBD tondu katutu ni weno haha. So director we karibu sana. Asante. Nigukienda riu ugitariria andu aya uhoro wigie mugunda uyu na ukimageithie na ukimacokeria ngatho ni matunyitirira muno. So we karibu sana.
Wambere SYMO ri kugeithia andu aya itu na ngeithi cia endo wa mwathani nigutukinyeria nginya hau ni kiama kia Ngai amen na ugukorwo matunyitiriire tugakorwo tuthiete rugendo ruru rumwe na tuthiete wega muno SYMO tondu no njuge uguo kamori igire no ri igire ati mwaka uyu ni mwaka wa magetha koguo mundu ndakae kwaga gwika atia kugetha tondu riu mundu ahetwo riri o ikonia riake kana gikabu giake egethere riu uingi wake ri na nda yake uria igana ri niwe ukumenya koguo tukaiga atiriri karibu muno na ithuĩ nitukugeria ati haria twahota tukorwo atiriri nayo keki ithuĩ twinayo mundu ndakaige aca riu ri no wagitwira tugethere twagetha ku niguo koguo kamera nitukenete tugacokeria Ngai ngatho tutwarithia hamwe niguo na tukaiga Ngai ni akoretwo mwena witu muno very true riu SYMO ri kundu guku ri niguo nikuo riu twaingira haria tukinyithitie maguru maitu ndakwira handu haha nyambe ngwire twagucania muno na kamori to kamori ri ni aranjukuma muno handu haha ri SYMO nginya ni tucorete go down tondu handu haha turenda gwikira processing ya irio ito ni tauni riu ri turendia mugunda uyu wi haha last week niguo ona ndigwiciria ni uraninire nduko ithatu niguo riu kamori aranjira atiriri tondu na list iyo urenda njike atia nayo ya andu orani ndinayo na riu andu aya ri kiu kiho ri na tondu o uguo tugaga twambaga kwigurira ri niguo na ni twigurire ri tukamake plan yo tugumitwara handu hangi niguo anjire tondu hau niho andu itu marenda muno ri no amatwara commercial ri na no maretia ri ndina list ya makeria indo 15 thaa ici ri niguo ukwenda njike atia ndimere gutira akimwira he muthenya umwe ndiciria aranjira muthenya umwe ni munene ahe ithaa rimwe ndarikia gwika atia gwiciria no turakiuga atiriri andu aya no aitu maundu mau mothe turenda gwika no maitu niguo koguo tukaiga atiriri tutikwenda gutuika ati ithuĩ ni ithuĩ tutarehete niguo tutaprete our part very true turakiuga haithuru ni tugwika atia na hindi ciothe tukineana kindu ni tundendaga kuneana na ngoro theru kinda tuikare tunyititie tukaiga tondu andu aya ni itu twetikira ni tugwika atia ni tukumanengera niguo riu kundu guku SYMO ri o toria ngwiraga twambie thabari itu Nairobi niguo umite Nairobi guka nginya Thika niguo uke nginya handu twitaga Kanyonyo Kanyonyo woe the Greater Northern Corridor niwe no niguo turorete ingira ndagika ciaku 15 niguo koguo toto umite Nairobi gukinya haha ni ithaa na nuthu na wi muira thaa ici ri ni thaa 2 niguo tumire thinacara na nuthu niguo na tukite na tukahurukanga ndakwira koguo ri ni handu hakuhi muno no toria ngwiraga area no ngwiraga yothe ko thiini wa Nairobi Metropolitan Region niguo koguo tukurehete haha ndwikite atia niguo rurite wi gukinya waima Kanyonyo waingira the Greater Northern Corridor ta center ka mbere itagwo Kathiani niguo uingire area nene itagwo Katutu niguo wi Katutu ri wi mugunda-ini tondu ona Katutu yo nuthu ya Katutu niguo irio mugunda-ini uriku uyu mugunda-ini uyu niguo na commercial ni twiriga kwendia Katutu commercial phase 1 na phase 2 ciothe irio area iriku ino no uyu riu niguo wi hakuhi muno na nikio ndirakwiraga ndurenda twake go down twambie guthondeka animal feeds kundu kuriku guku niguo no riu tondu o undu tugaga wi mubango wa Ngai ri turakiuga twike atia tunengere andu aya itu onake uri ukwenda gwaka go down iyo ri kana kurima ri kana ke mucii ri niguo karibu
riu SYMO mugunda uyu ri niguo twaiga wi town iyo uyu ti haria tuga ati ni mita igana kuma town na ti kugemereria ndakwira ino ni beturu i haha niguo uria ni mukawa uria koragwo haria Katutu niguo borithi tiri haria thukuru matukatimo maya mothe ona ta haha mundu wina ya BNB haha haya si haha ena ya BNB cia keikomi haha tugathake no town sai na kamori ndari ajira nduri wera kushi na ni ngwirite SYMO maya ni mai ngwiraga macongea macongea taru muthuri uyu ri to ni ndo akenda kurutira wira haha ri turaritie nake bohoru ino yake ri yo tukwabago tumira mai mau kamuira turikate niguo turikate ito koguo kundu guku ngakwira SYMO ni town ino eno ni town irakora na ihenya muno tondu wi muira kwambania nawe haha niguo na ngikwira ubururi uyu no wa iria nao na uki niguo koguo ri twiyoere riu kwina kindu kironeka tukwihinda ritekuoneka taru migunda teno mugunda uyu SYMO ti hindi twawoya twawoire tene no turite na plan turikie kuria kwa nguku turute handu hangi twambie guthondeka indo citu handu hariku products citu haha koguo ni kundu riu thaici migunda ithiete kurite na tengerete no na prices ithiete ciambatirite na actually ni kio rimwe tuhotaga kwenderia andu aya indo ici na bei ya raithi compared no ti hindi twagura ko ni thaici turagura bei iguthie ikite atia yambatirite niguo kundu guku SYMO ri thitima ti weno na ni uramiona haha niguo ai ni ndakwira kuria mari thukuru ini facility you think about fara ni weria the greater northern corridor SYMO niguo area ngwiraga ithino wa blueprint twita vision 2030 niguo niyo yari fara imwe ya kuhingura kundu kuriku kundu guku koguo ngakwira atiriri SYMO mundu wothe una ukwendaga tiri niguo to ni njui gaka kwanza mundu agika wa mwikirira video no mundu ni eke atia ihenya kamori igithie na ihenya niguo SYMO face iria turari haria ri twari haha muthenya uriku muthi ni kaigana muthi ni gatatu itiguo twari haria ngo gatatu ngianirira thutha wa kindu ngianirira ta Friday no we SYMO by yesterday gutirari kindu yesterday ona niguo kamoria ajira riu tiga kunjira ate muthenya umu agwiciria uria niguo tugwika atia ona arakihurire gwi gutuku muno koguo tukera mwiroreri mundu wothe ukuona mugunda uyu niguo kana kimenyithia giki ni arie na kamori ona ihenya utoria kwahotekeka tondu this is a commercial plot kundu gwa kamatuka wenda go down turakaga wende ona kamukawa gwa kakundu kuriku guku wega akwira fara ni weyo yani kumira fara main ni weria niguo thitima si hau koguo all the amenities are there ngamera me karibu tuwe haha Ngai nake atuteithie tuthio tutwaranite oguo na njuge SYMO andu aya hindi ciothe twameta mokaga SYMO koguo tukamahoera Ngai ona maihuriririe nigetha mahote guka twarane tuthie twi hamwe SYMO wow thank you muno director na mundu ni hakwa ni wangenia muno akamori umenye hindi ngitwanirire komacio haria ngikuhurira muthenya uyu ngiate njigithie kamwe ukinjira ni tuthiru ru wambio make twambere twiri ni twao ni twa SYMO ke ari ni aria mundu atatikaga na ndimwire andu aria muracirirwo hihi ni kuoya mugunda uri ungi reke nduge kwi maundu mamwe mekika na gitumi riu haha ni hega makiria town ni haha ya Katutu ni wero ni turamiona na rami haha riu haha na ti haria ugaga ati ungi sprint 100 meter ino rami na ni turamiona iria bai ginya nduthi ni uramiona ikihituka ni handu hega muno makiria na barabara ya kuingira ni ithe to iyo ndakimiona hau na sawa pio so
wona video ino murata wakwa wona video ino ndugeterere taru he mutumia urethereire aranjira he SYMO njigira twiri akandigitio hanini ona riu ndikiwe kukimwira atia ni ringi andu ni umeraga maundu makona tari itheru ngona he wanjuri ai mugunda koguragwo ta mugate gutire mundu ugikora wagura no tuku riu agikihora muthenya uyu ungi akorire ni mithiru so wona video ino tafadhali murata wakwa hena namba ya ofisi na kamori ni akuheana na ni hari namba yakwa na ni twikiraga hau video ini hura na ihenya o ta uria kungihotekeka witie mapu nigetha ubuke gaku ugitagirire muthenya wa site tondu nawe ugate weterere nginya rira tugoka site ni ugukora broti ithirite na ndakurire kambuni ya tayari ni ndutite nayo kwa ihinda ria miake ni miake rathi guthireta turiu itari ndaigua shuruka na cere niguo uguo no kibuka broti ri urabuka wina confidence ate andu aya ni legit na andu aya ni genuine nduri kindu gia kuga tunyo na ni broti ciina taito kana ciina taito ciina taito na noigwa kamori akiari horo wa taito ugatirire gutiri mundu ena thire wake wa taito riu uguo na we diaspora kana we kurio kana na we guku Kenya wona broti ino buka urathimo kana ukiuge utumirwo mapu wona amba utumekiria wina kio ubuke uheo muthenya wa site visit uke wone broti na ndina maguku woka ono woete kamwe ni ukongerera gakeri kamori yes ningigathirie mugundo uyu wendo endige ndigidi kana gucoka tureru haha tondu rira mini kia turendia milioni 2 riu ni wega tuhe horo wa bei yes na andu aya makimenya kuria mangiuka office na ni ndacoka mwiroreri wakwa ni kamori andu aya no ni ngamarehe site very true andu aya mahura thimu no ni twaragia nao na ni ngenaga muno murikitwo ni kamera eno yaku tondu oguo ndimeraga kamera ini ona moka ground noguo mona kohana mundu within riu twina andu a diaspora na andu me bururi-ini office itu ikuria Thika haria muno hoikaine Gatitu no tuga ni kurigania na Crevas Inn Hotel na hena petrol station ya Shell twiku building etagwo MCO Plaza gorofa ya gatatu 302 Okay. Twari 303 tugithamira office nene neyo 302. Very true. Riu guku turagwita Katutu Commercial Hub 3. Niguo. Uguo ni kuga ni twendetie 1 na tukendia 2. No the tukamahe taitu. Na gwi kindu kimwe twiteagira SYMO K. Guku gwitu niguo customer niyo makoragwo na thire witu. Wako kugira taitu na ari aru a installment. Okay. No customer niyo mena either daturikiirie guturiha kana ndagirite taitu. No ithwe mwena witu Ngai ni atuteithitie muno. Tutire twacerithiria mundu taitu ona kungiuka kahitirafu ni cererwo na wiki 2 na no tumu updateaga. Guko SYMO K tutinitie cia 50 by 100. Na toiga 50 by 100 ni kuga ungienda nuthu eka ni tugukune. Ungienda eka ni tugukune. Ungienda quarter ni tugukune. Koguo ni kuria tuga twatinia cia 50 kwa igana no riwenda more than 50 by 100 no ukuona. Guko mundu uri okugura cash turaheana na thogora mwega tondu turamwenderia 100 ria 50 peke yake mugunda wirami mugunda wi town-ini mugunda commercial. Wow, that is very good. Na ke wa installment buyer niguo 100 ria 70 na mathogora mau meri ni hamwe na taito. Wow, taigua uyu wa 100 ria 70 ambia buku na kuma 50 niguo icinge igutigara tutirithanie nake mieri 6 na ndenda kumera mundu angikorwo ndakinyetio 50 niguo oguo ramera agutuhurira thimu na neyo 0715 999909 oke tumuthikiririe tusaine agreement tuone uria ririhaga bora mieri 6 igithira ri akorwo arikitie kuriha niguo. Yes, thank you muno Kamori. Thank you muno na nginya ni undu wa bei wa heana na mwiroreri mangwire mugunda uyu ni mwega muno na ithe ndiraigua ngari kihituka kuria
cirahitukira kuria ngirigana ha ona ndukoe kamwe oya twiri itukai na twiri mugunda uyu wi handu hega muno na ngwiraga nie maitho maku uguo ndakwira uguo ungigoka guku ukore uria ndirakwira tiguo ukan subscribe na uhurire thimu unjire SYMO we wi mukurino wa maheni we ndakwira handu ha ni hega biu murata wakwa so mwitikira ku university na kambuni ino na ni ona ngiuga uguo ni ngoragwo ndina content na ni mungenagia muno ndimwira uguo ma mutiri mwahingica ndimwira tukiambia kuruta wira na inyui ni ndari na kaguoya karia karigo riu mari na niguo mandu marahurwo ku ni undu wa taituri ni manditha SYMO ngucoka ndore naku no mutiri mwahingica na mutiri mwanjonora na muthii na mbere kuruta wira uguo so mwiroreri ndaguthaitha tu namba no waheo ni kamoria 0715 999909 na ni kuri manjira ni tumiugaga na ihenya ni 0715 99 no andika uguo andika 99 ingi na 09 kana nani no uhurire na 0724 33 13 director tuheane yaku no ni njiganu nawe ni ukumahingica riu ungihurirwo thimu director anyway ngai amurathime na director ni njundu kiega ciugo cia mwisho ngira andu aya nigetha tukirikiririe ni no kuga marathimo SYMO andu aya tutwaranite wega muno SYMO toria ngoretwo ngikwira kwi aria twendagiria cash buyer niguo na ni tukoretwo tumahete taito ciao kwi aria tutwaragira installment no na andu acio ngwiraga ona riria hingicika niguo ni oyaga time akera kamori ni ndahingicika hana niguo no ungiriririe na rimwe reasons iria akuheaga onawe ukaiguo nawe ko ni wiratu-ini ciake no ungiamukirire koguo tukaiga marathimo muno ngamaiya maihuriririe na mokema we commercial no nimeraga ithuĩ na ithuĩ tugacenjia matura mariko matura maya tutigetikira gutigwo na thutha gutigirwo na thutha gitengera tugitigwo na thutha mwihoko tugitigwo na thutha ruiru tugitigwo na thutha thika riu ningi guku kuri ngai atuhete irwaka tutigwo na thutha SYMO nie guku ndingitikira good riu ngakiuga ngai amwe murathime muno na makeria muno amuongerera nigetha tuhote guthie tutwaranite hamwe SYMO niguo yes so thank you muno director mwina kamori no nani mwitikire ndikirie hau na mwihike na ihenya arata wona video ino immediately ona korwo ni uragurite uri ungi hihi ukorwo wina murata waku ri mwirire kamugunda gaka ni kega muno so God bless you so much mugie na ihinda riega thank you